Asifiwe. Mwathani twaheo goci nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩake na nĩ tũkũhingũra mahoya ma ũmũthĩ na gĩthomo kĩa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 47 iria njerũ na 38 iria ngũrũ. Ngai hana nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoya tũheo Roho wake tũrathime twakũhoya tugerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai hamwe na ithuĩ handũ hatheru andũ aitũ nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya tugerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai hana nĩ kwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya tugerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwanyihia harĩwe tũikũrũkĩria irathimo tũiyũrĩrĩria ngoro tũrathime twakũhoya tugerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Andũ arĩa arũngĩrĩru rĩ wĩkindĩru wao nĩ kuonia ũmonagĩrĩria njĩra ĩndĩ arĩa mĩgarũka ũhong'oku wao nĩ wa kũmaninithia. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ nĩtũka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku tũroiga rĩtwa rĩaku rĩambarario rĩkumio na rĩgocwo hĩndĩ ciothe Mwathani Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kiumia tũkĩ tũgathe rĩtwa rĩaku tũroiga ũtũtherie kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩanjia service ũmũthĩ korwo hamwe na ithuĩ gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro ũtũhe kĩega Mwathani Ngai ithe witũ na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ Mwathani witũ. Amen. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Yes, this is yet another Sunday. Ngai atuhe tuke nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũmũgoce. Hallelujah.
akĩgoroteka na nĩangĩwendani akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahutagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho gwatanĩra rũtũũra na wendo ũngĩhe wa kũgwatanĩra kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gwakwa nĩ umithio gwakwa nĩ maciaro nĩrĩo rĩngĩkiuga mwathanĩra ũgoco gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho gwatanĩra rũtũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra ndĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndahiũhaga na ndaceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ nĩngũgũkumia ũkĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩambararĩo nakĩo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyarĩirwo nĩ thĩna ng'aragu nyota ngwĩtaga baba no kanjĩtĩka na niĩ nĩngũgũkumia rĩtwa rĩaku baba rĩambararĩo ciaku gwĩ gĩkeno kana kũrĩ kĩeha wĩhokeku waku no nyonaga wega waku ndũkĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ thĩ nĩkĩo nĩkũgũkumia ũkĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba nĩkĩo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Haleluya, shangilia Bwana Yesu. Tũũra Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũũra Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na atumia tũũra Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na athuri tũũra Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na kanitha tũũra Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ona hunjia tũũra Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai wa Iburahĩmu, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũũra Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũũra Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũũra Ngai mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Haleluya, cheze Bwana, haleluya. Ngai witũ nĩ mũcamo, mũcamo ũtathiraga. Haleluya, ona tũngĩmwĩta ndangĩaga gũka. Wĩ mũcamo ũtathiraga, mwĩtwo ũtanogaga, mũheani ũtairaga ngoro, mwĩranĩri mũcamo ũtathiraga, mwĩtwo ũtanogaga, mũheani ũtairaga ngoro, mwĩranĩri igũrũ nĩ kũmemerekia rĩmemerekagia riri waku, mũtambũrũko wa matũngonania wĩra wa moko maku, mũthenya nĩ
nĩ mũthamaki nĩ mũrũi wa bara ũtahotagwo twenda kũmwambaria rũcinĩ rũrũ rwega tũkiugaga gũtirĩ ũngĩ take. Oh,
gũtĩa tũhore twagũtĩa rũciinĩ rũrũ rwega mũthamaki twagũtĩa mũno mũnene wa ita tũguo gũtirĩ ũngĩ tawe we wambararĩtio mũno mũthamaki gũtirĩ ũngĩ tawe we wambararĩtio igũrũ mũno mũthamaki gũtirĩ ũngĩ tawe twacokera tũkiuga nĩ twagũtĩa tu mũthamaki twagũtĩa Ngai witũ twakwĩinamĩrĩra mũthamaki tũkiuga gũtirĩ ũngĩ tawe twagũtĩa mũnene wa ita twauga gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova Ngai amũkĩra tu mathaithana maitũ rũciinĩ rũrũ wega twagũtĩa mũthamaki nĩ twagũtĩa Ngai witũ twakwĩinamĩrĩra tũkiuga gũthera nĩwe mũthamaki twakwĩinamĩrĩra tũkiugaga we mũnene gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova Ngai amũkĩra mathaithana maitũ rũciinĩ rũrũ wega unastahili kuabudiwa nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe tunyitanire ithuothe tuhoe Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu ni twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũihũrĩtwo nĩ kũnyiha rungu rwa magũrũ maku Mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ũratwĩrire kĩrĩa kĩngĩtweherania na wega waku no mehia Mwathani twahera mehia maitũ mothe nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maingĩ Mwathani twahera mehia marĩa tũĩ na tũtoĩ Mwathani moko maitũ nĩ mahutĩtie indo itagũkenetie Mwathani no gũkorwo magũrũ maitũ nĩ marangĩte kũndũ gũtarĩ gwaku Mwathani nĩmĩ citũ rĩngĩ nĩ ciarĩtie mũthamaki ciugo itarakũgocithia Jehova nĩ twahera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa wega no tugi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ we Ngai ũrarĩ kuo ira we wĩ kuo ũmũthĩ we warĩ kuo tũtarĩ twaciarwo Mwathani we wĩ kuo ũmũthĩ twĩ kuo Ngai na nĩ wagũtũra nginya rĩrĩa ithuĩ tũtagakorwo kuo Mwathani
kaĩ gũkĩrĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, gũkĩrĩ Ngai ũngĩ wĩ ngumo tawe Mũthamaki. Jehova Ngai mwana aciaragwo agakũra akaneneha Mwathani ũgĩthamakaga, agakũra agatuĩka mũndũ mũkũrũ agakua agatiga ũgĩthamaka. Nĩwe twarokera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre tũke nja-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha ũtũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha ũtũhonokie rĩngĩ Mũthamaki. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa mahinda maingĩ Mwathani, wĩ Ngai ũtuohagĩra na wĩ Ngai ũtũiguaga Mũthamaki, Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, Ngai wa Isiraeli, ti kwagĩrĩra Mũthamaki. Nĩ tũĩ Ngai wa Isiraeli nĩ kũrĩ na andũ angĩ Mwathani managũtungata makĩria na manoroho Mũthamaki, no mahinda maya makomete thĩinĩ wa mathibitarĩ matekwĩigua Ngai wa Isiraeli, angĩ ona matiũĩ kũrĩa marĩ Mũthamaki, no ithuĩ nĩ ũtũtigarĩtie muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. No twage maũndũ maingĩ Mũthamaki tũngĩkũria, no ũndũ ũrĩa mũnene wĩkĩte nĩ gũtũma tũtuĩke ithuĩ Mwathani, ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo na ũgatweherania na ũru na mĩrimũ. Ti kwagĩrĩra Mũthamaki nĩ tha ciaku Ngai wa Isiraeli, onacio makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani, me ciana marĩ andũ akũrũ Mwathani. Ndahoya ũkinyie ũhonio waku kuo Mũthamaki, nĩ tondũ ũtugi waku ũkoragwo kuo mahinda me mothe Mwathani, na tondũ nĩ ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra Mwathani. Inamũra ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, ngoro icio itete kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra Mwathani. Mwathani, twanyitanĩra twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũkĩririkana aingĩ arĩa mohetwo mĩgwate nĩ mũcukani, twaria kuohorithio kwa arĩa othe mohetwo mahinda maya ma ũmũthĩ, twaria kuohorithio kũrĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ mũcukani, twaria gũkũmenya kũrĩ arĩa matakũĩ Mũthamaki. Ũratwĩrire tũke gũkũ thĩ tũtũme ũmenyekane Mwathani, na ngumo yaku ĩhinge Jehova, no gũkorwo nĩ tũrĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Tũcokererie rĩngĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩgetha tũgũtungatĩre rĩngĩ Ngai wa Isiraeli. Tuohore mĩnyororo Ngai wa Isiraeli, na icoki iria tuohetwo cia gwitũ Jehova, raini iria tũcoreirwo atĩ andũ matikĩraga nĩgetha makũgoce Ngai. We break every limitation in the mighty name of Jesus. We break every chain, O King of all the glory. Na nĩgetha tũgũtungatĩra twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũgũtungatĩra twĩ mawĩra-inĩ maitũ, ona tũgũtungatĩra twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ harĩ hĩndĩ twĩ ta bũrũri kana twĩ ta andũ aku tũrakinyĩte tũkorwo nĩ hinya Mwathani, nĩ kuona ũrĩa riũa rĩrarĩte Mwathani na gũkagĩa ng'aragu Ngai. Kagũkĩrĩ mũheani ũngĩ wa kĩĩrĩgĩrĩro tawe Mũthamaki, nĩ ũtũcokeirie hinya Mwathani, nĩ ũtũmĩte mũtĩ ũmere rĩngĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Ti hinya witũ kana kwagĩrĩra gwitũ, nĩ mawe wĩ Baba witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩmera Mwathani, ona agatũmona ũtũhete kĩmera tũkĩrĩa Ngai wa Isiraeli. Nĩ tondũ kũrĩa kuona kĩmera na kũrĩa Mwathani nĩ ũndũ ũngĩ Ngai wa Isiraeli. Jehova Ngai wa Isiraeli, thĩinĩ wa kanitha ĩno nĩ kũrĩ ngoro yũkire ĩinamĩte ĩkorwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro Ngai wa Isiraeli. Ndahoya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mũthamaki, we mũinamũri wa ngoro, we wanainamũra ngoro ĩno yakwa, inamũra ngoro ĩyo yũrĩtwo nĩ hinya Mwathani. Aria kĩĩrĩgĩrĩro na warie mũgambo ũngĩ wa gũtũũra muoyo. Ngoro ĩno ĩhunjĩirie kerwo ndĩngĩtoria rĩngĩ Mwathani, we nĩwe waragia hakaga mũndũ ũngĩkararia Mwathani. Twahinga mĩrango yothe ya ũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ĩrĩa hingũrĩtwo nĩ mũcukani Ngai wa Ibrahimu, na nĩ twahingũra mĩrango yaku ya kũgacĩra na ya wega Mwathani. Twaharũrũkia bendera ya mũcukani Ngai wa Isiraeli, bendera ya mĩrimũ Mũthamaki, bendera ya kũhoteka Mũthamaki,
muthamaki bendera yao yotorio mwathani nĩ twamĩharũrũkia na nĩ twekĩra bendera yaku Ngai wa Israeli bendera ya ũgacĩru mwathani bendera ya gũgũtungata mũno mwathani bendera ya kĩrĩgĩrĩro ririkana ciana iria itarĩ manyina na maithe mwathani Ngai wa Israeli ririkana acio matũraga street-inĩ mwathani matire kũndũ mangĩta kwao mwathani make a way for them in the mighty name of Jesus nĩtũgũikara thĩ Ngai na nĩ harĩ na ndungata warahũrĩte na nĩgetha twĩre kumana na kanua gaku Ngai wa Israeli we muthamaki ugeraga njĩra nyingĩ nĩgetha wĩgocithie na ithuĩ twahoya ũhehenje ngoro ya ndungata ĩrĩa kũrũgama harĩa mwathani wĩkĩre ciugo ciaku cia kĩrĩgĩrĩro mwathani tondũ nĩ ũtwaragĩria na mĩgambo ĩrĩa tũkũigua tondũ twĩ ciana ciaku reke kiumia gĩkĩ kĩgĩa na ngũrani mwathani nĩ ciugo nyingĩ twanahunjĩrio nĩ nyĩmbo nyingĩ twanainĩrwo no kiumia gĩkĩ Ngai wakwa reke hagĩe na ngũrani mwathani ngoro yothe ta kwĩhehenjwo nĩ kiugo gĩaku ĩkũmenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩrĩrĩria gũtũrathima kĩrĩrĩria gũtwĩka wega twetiganĩria wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo tũkĩmenyaga nĩ watũigua mwathani ona marĩa tũtanakũhoya na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho ithe witũ we ũrĩ igũrũ hũrĩra Jesu makofi nĩ tondũ nĩ ekĩte magegania ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote haya nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yani
yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Niwega ni undu wa hau tukinyite, na no nyere to appreciate gikundi kiu gia praise and worship in a better way, tondu wira uria marutaga ni munene wa gutuma kigoco kigie na riri. Asante sana, Mungu awabariki. Praise and worship. No tuthiite wega, na ihinda riri ni tukuria Elda Mugambi ahoere ciana ciothe, watoto wote tafadhali kujeni, karibu kujeni hapa watoto wote, watoto. Yes, praise the Lord. Yes, watoto wakuje. You have a presentation? One. Because of time, only one person. Praise God. Praise God again. My name is Peace Anjiku and I have a song. Netora fatara kirathimo gitarahithika ta kiria Ngai arathimire hana. Ihinda rĩakinya Samaria gĩciarwo, kĩrathimo kĩa Hana kĩathĩtĩkire rĩngĩ. Nĩtũrabatara kĩrathimo gĩtarahithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimire Hana. Ihinda rĩakinya Samaria gĩciarwo, kĩrathimo kĩa Hana kĩathĩtĩkire rĩngĩ. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Praise Amboy and I have a memory verse. Matthew 7:7. It says, ask and you shall receive. Knock and the door shall be opened to you. Thank you. Thank you. Acio nĩ twins. Rĩu ndinamenya nĩ ũrĩkũ na ũrĩkũ. My name is Jason Karandra and I have a song. Jesus said, if I am lost, I should come to him. Well, Jesus said, if I am thirst, I should come to him. Thank you. Gwĩcia ciana nĩ nyingĩ ũmũthĩ na tũtikũmahe time inyuothe. Mwathi Sunday school nĩ mũkũgera kũu nĩguo, si ndio? Hata next time sawa. Tusimame ni tutakiri imani ya mitume, Apostles Creed. Ni kutogoria Apostles Creed.
Hĩndĩ ĩyo ndamerire mauge makiuga moe ya gĩthũngũ. Mekĩrĩre ya gĩthũngũ nĩ getha makahota kuga na makana internalize. Display the English version. Nani ataongoza na English? Tunaona wanajua, wanachukua mikono haraka. Haya kuja. Na tukisema una internalize ikuwe yako, sio kusema tu. Si ni sawa sawa? Haya. I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ his Son, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and buried. He ascended to hell. The third day he rose again from death. He ascended into heaven and sits on the right hand of God the Father Almighty. From thence he shall come to judge the living and the dead. I believe in God the Father, the Holy Church, the communion of sins, the resurrection of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Asanteni. So tutaomba mchungaji akuje ndio aombe na sisi watoto, si ndio? Karibu mchungaji. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. So nitukwenda kwa hamwe na ciana reke ituhoe. Mungu wetu, katika jina la Kristo twakusifu kwa sababu ya wapendwa watoto wetu. Bwana, umewajalia nafasi kwamba wakaweza kuja kushiriki pamoja nasi, na asante kwa sababu ya upendo wako juu ya watoto. Nitukwenda kumahoera Mwathani umatuge no mahe kirathimo giaku, na thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai mamũkĩre inspiration, mamũkĩre iroto, mamũkĩre cioneki, mamũkĩre the empowerment ũrĩa wĩkagĩra ciana hinya, ũrĩa wĩkagĩra ciana favor. Mwathani, reke ciana ciothe mamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai, mamũkĩre hinya ũngĩ wa Ngai ũrĩa tugaga no hote gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra kũrĩ Kristo ũcio njĩkagĩra hinya. Mwathani, mahotithie ũgima wa mwĩrĩ, ũgĩ, cioneki, wagĩrĩru kũrũngĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. We pray for these children. Lord, be with them and guide them, Jehovah God. And by extension, Mwathani, rathima aciari ao, mahe ũtugi waku na kĩrathimo. Even their families, oh God, let them experience your favor. Tunaombea neema Bwana, tunaombea nguvu za Bwana ziwe pamoja na wao, na ili kwamba wakaendelea wapate masomo vizuri, waendelee wakiwa na furaha na amani, na zaidi wakakujua Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Sisi kama kanisa la Mukoyo tuna jukumu, na tunaomba utuwezeshe kuendelea vizuri katika huduma ya watoto. Na Bwana, uwabariki walimu wetu, wape neema wanapofanya kazi ya kuwafundisha watoto wetu, wafanye hivyo kwa upendo, wakiwa wanawezeshwa na Roho wako Mtakatifu. Basi tubariki sisi wote na ubariki watoto wetu. Naomba hata na wengine ambao hawako pamoja nasi wakati huu wakumbuke kila mahali waliopo, na ili Bwana neema yako itawatosha kwa utukufu wa jina lako. Bwana, hapa tuna Shakaina Presbyterian School ambapo tuna shule yetu. Tunaomba Bwana neema ya Kristo itakuwa pamoja na shule yetu na hata shule zetu zote, whether primary schools or high schools, colleges, universities. We pray for your grace upon our institutions, kwamba neema na rehema za Bwana zitakuwa juu yetu na wanafunzi wetu wote, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana wabariki sana watoto wetu. God bless you. Thank you very much. God bless you. Thank you. God bless you. Bado tuko na our youth. Right. Is a rare opportunity. Kujeni mchungaji yako tuombe pamoja. Our youth, it's your opportunity, come. Yeah, tunao vijana pia between 15 and 35, na tutawauliza tafadhali John tuweze kuomba pamoja. Wale between 15 and 35 nataka niwaalike tafadhali ili tukaweza kuomba pamoja. Asanteni sana. Tulikuwa na wengine katika ibada ya kwanza, lakini wale ambao wameweza kuwa pamoja nasi, asanteni sana, na Bwana akaweza kuwabariki. Ni furaha kwamba tuna nafasi kuja hapa kanisani kila Jumapili, tunaomba pamoja, tunasifu pamoja, tunaelekezwa na neno la Mungu. That's very nice. Na hapa kwa altar ni kama pale unapoenda kwa airport, so that you can go to the US for instance, or you want to travel abroad to a far country, you have to land to an airport and then you get to your plane, there you go. So hapa kanisani, this is why you come and prepare. Your ticket is ready and everything. I mean, you come for empowerment, you come for God's grace, you come for wisdom, and then ukienda in the business area or marketplace, you go, you're working, you're doing your education, unapokea nguvu kutoka hapa. So we are here to speak blessings upon you and to pray that God will guide you. And that's why we have the church. Mahali tunapokea muongozo, we get guided,
and then tunapoenda pale at least we have something, we have some empowerment. So promise kwamba mtakuwa tofauti na wengine. Now that you come to church every Sunday, become witnesses of Christ. Fall in love with Jesus. Fall in love with the Bible. And I'm happy that you have Bible study programs, and may God bless you. So thank you very much. I will request the church, nauliza kanisa tafadhali tusimame so that we can pray for our youth. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tunafurahia kwamba umetuita sisi wote tukutumikie wewe. And today we are gathered in your house. Tukwenda gũkũrehera youth aitũ. Na thank you ni kũmahe wendo nĩgetha moke kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nyũmba ĩno yaku Ngai ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Reke mamũkĩre hinya wa Ngai. Reke mamũkĩre empowerment. Matuĩke gũkũ Jehova nĩ makũgĩa na ũtheri, nĩ makũgĩa na ũtugi wa Ngai, and the touch of God upon their lives. Maigue Jehova wĩ ho, ũrĩ mũrata wao, nĩ mendete na wendo mũnene, na ũmafit into the plan that God has for them. Na nĩgetha Mwathani matuĩke partners in God's kingdom. Makwendage, magũtungatagĩre, na ũtwaranage hamwe nao. Thĩinĩ waku nĩ kũrĩ ũũgĩ, thĩinĩ waku nĩ kũrĩ ũmenyo, thĩinĩ waku Mwathani kwĩna kĩrĩa gĩothe mũndũ abatarĩte. And Lord, we remember what David says, the Lord is my shepherd, I shall not want. Tongoria youth aitũ Mwathani, guide them, become their shepherd. Tũratũra thĩinĩ wa thĩ na maũndũ maingĩ, but yes that you are going to guide, ũtongorie youth aitũ nĩgetha meke wega gĩthomo-inĩ, mawĩra-inĩ, families-inĩ ciao, ona cioneki iria Mwathani wĩkĩrĩte meciria-inĩ mao, tũma magacĩre na makinyanĩre. Ta kanitha Mwathani twaria kĩrathimo igũrũ rĩa youth aitũ. Mwathani matũre makwendete, Mwathani ũtũre ũmendete, Mwathani matũre monete hinya waku na ũhotani wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩũĩ mabataro mao ũmwe wao, you know their challenges, you know their needs, oh God. Cemania nao Mwathani na ũmeke maũndũ mega. Arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa school fees, arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa mĩeke ya mawĩra, ona maũndũ matiganĩte ma ũtũũro, bless them. Ona arĩa marakwĩhoka nĩgetha ũmahe families, guide them all through. And we pray the Lord you give them breakthrough, ũhoro wa kũgacĩra mũtũũrĩre-inĩ na kuona riri wa Ngai. Thank you nĩ the officials, Mwathani ũmarathime, our patron wa youth, na activities ciothe ibangĩtwo nĩ ũndũ wa programs njega cia gũtongoria youth aitũ. Mwathani ũcirathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Rekei tu appreciate mchungaji na Elda Mugabi nĩ ũndũ wa gũtũtongoria hau hakũhoera youth na ciana, na tũgacokagĩria Ngai ngatho tuona ciana nyingĩ ũguo haha na youth acio, tondũ tũramenya kanitha wake Ngai ũrĩa tũhete wĩna future. Tũgacokagia Ngai ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai witũ. Kuma hau hena ikundi ikũhoete kũina, na nĩ tũkũinĩrwo rĩu kana tũthiĩ mwena ũcio wa kũgoca Ngai na nyĩmbo kwĩ Betheli district nĩo me wĩra ũmũthĩ. Koguo mũndũ wothe wa Betheli wĩ gũkũ tafadhali tutokeze hapa tugoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Twarĩkia kwaya nayo take over. Betheli, it's your chance. Wana Betheli tuharakishe tafadhali. Jesu we unyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra moyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na muuro wakwa nowe ndikaigatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩria
kwamũkĩra wegĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wega wothe no waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo njihũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra wegĩthima kĩa muoyo
tũkenaga mũno kwaya itũ na Betheli nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai na nyĩmbo, na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa kwaya itũ nĩ ũndũ wa kũina wega na kũgoca Ngai na njĩra njega. Mwathani witũ amũrathime na mwĩke wega. Kuma hau nĩ tũgũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ tũigue tũkĩanĩrwo maũndũ na kũnyita andũ ũgeni nĩ our registrar Elder Miriam. Mwathani agocwo, njĩtagwo Miriam ndĩ mũhonoku. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni ũmũthĩ service ĩno ya kerĩ, mũigue mwamũkĩrĩtwo tũkĩrathimwo hamwe. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma na ithuĩ PCA Mũkũyũ, nĩ gũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi PCA Mũkũyũ Church, tafadhali simama tuambie tu jina lako in a minute, oletwa tu na kũrĩa umĩte. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa majina ni Ĩndĩ, nimetoka Nairobi. Nimealikwa mahali hapa na familia ya Mr. and Mrs. Gashao. Tulikuwa tunasoma nao kitambo upande wa Nairobi, wakahamia mahali hapa, na niliposikia kwamba dada yule amesoma, ameingia kanisani hapa na amesoma, nikiojokire nigetha genanire hamwe nake na mũrathimo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Gĩcũhĩ na ndĩ mũhonoku, thomaga kanitha wa PCA Sukari. Twĩtĩtwo gũkũ nĩ Mr. and Mrs. Kiari. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Florence Waithĩra, nĩ honokete, no nyumĩte mwena wa Godi Naivasha. Nyandĩkĩtwo wĩra gũkũ, tũkorwo hamwe na inyuĩ kahinda karĩa ngũkorwo gũkũ. Kanitha Mwathani agocwo. Beatrice Mwaura kuma Mashini, tumealikwa na familia Baba Mwangi. Mwathani agocwo, hamarĩtwa nĩ wa maitha. She's my mom. Twĩtĩtwo gũkũ nĩ family ya Mr. and Mrs. Gashao. Praise God Church. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Peter Mwaura wa Kĩmani. Nĩ honokete rũcinĩ rwega. Nyumĩte kũrĩa kanitha wa Mashini, Ruiru East. Tũkĩte gũkũ kũrathimwo hamwe na inyuĩ. Twĩtĩtwo nĩ family ya my cousin ũyũ Mr. Gashao kana ithe wa Mwangi. Mwathani amũrathime. Praise Lord. Praise again. My name is Pauline Wanjiro na nimekuja hapa kama nimealikwa na my sis Mama Moas, na tunashukuru sana kwa kuwa join, na tumesema ni asanti, tubarikiwe pamoja. Amen. Karibu sana wageni wetu na arĩa mũgũcoka kũrĩa mũthomaga, nĩ tũkũmũtũma na ngeithi cia Mwathani, na he wauga nĩ arĩthomaga na ithuĩ, nĩ wega wone elders thutha wa service nĩguo tũmenye ũhoro wa ũrĩithi. Karibuni sana. No tũgũcokia ngatho, twĩna mchungaji, asante sana, nĩ kĩrathimo rĩrĩa woka gũthoma na ithuĩ. Betheli nĩyo ĩ wĩra, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Betheli district nĩyo me wĩra, nĩ mokire tene, meharĩirie, na Ngai amarathime. Sunday no tũrorete nĩ JPRC. JPRC nĩ climax ya wiki yao, na nĩo me wĩra. Mahoya ma district mahana ũũ. Zion nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Gatere, na harero nĩ harĩa along Judea Avenue, Kivuli Court, thaa 9:45. Shalom district nĩ magacemania kwa Mr. and Miss Reverend Macharia, nĩ kũrĩa GSU camp,
na nĩ mũthenya wa kana Thursday thaa 11 Birishiba District. Birishiba District nĩ megũcemania mahoya mao mũthĩ kwa Mr. and Miss Elder Kamau, na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ immediately after Kikuyu service. Bethany nĩ magakorwo na mahoya mao ma district mũthenya wa kana Thursday thaa 11 na dakika 15 kwa Miss Hannah Gathoni kana wa Koi. Mbere ya district nĩ megũkorwo na mahoya mao ma district kwa Mr. and Miss wa Mae na niwe nurse na nĩ thaa 10. Riverside District nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Munene Kang'ethe wa Tyson, magacemania Thursday thaa 11:30. Riverside District nĩ magacemania Thursday wa kana kwa Mr. and Miss Munene Kang'ethe wa Tyson. El Shaddai ona magacemania Thursday kwa Grace wa Muyo kana Mama Jerry thinashara cia hwainĩ. Bethel nĩ megũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Waciuri na nĩ thaa 10. Nayo Bethsaida nĩ megũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Dwati kana wa Leston. Arimũ a Church School arĩa me wĩra Sunday ĩno tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 year first service nĩ Ann Nyambura na Hannah Jerry, second service Ann Gaciũgũ na Alice Jabi, 7 to 8 years first service British Kariuki, second service Jude Wambui. 9 to 10 years first service Edda Chege, second service Boniface. 11 to 12 years first service Teacher Degwa, second service Martini. Arimũ no maramenyithio kwĩna mũcemanio wa arimũ othe a Church School Saturday no tũrorete tarĩki 15 wa mũgwanja na nĩ kwanjia thaa 2. Arimũ a Church School kwĩna mũcemanio Saturday 15th kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ. Kuma PCMF mena maũndũ matatũ maramenyithia members ao. Wa mbere mena monthly fellowship ũmũthĩ ĩrerwo immediately after Kikuyu service na nĩ kũrĩa Bethlehem District mũciĩ wa Nimrod Chege. PCMF mena monthly fellowship ũmũthĩ immediately after Kikuyu service kwa Nimrod Chege kũrĩa Bethlehem District. Nĩ maraharĩria retreat ya all PCMF members mweri wa October nĩguo wa 10, na koguo andũ mathiĩ kana athuri mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia wĩ treasurer na nĩ egũkorwo harĩa notice board. Kwĩna retreat harĩirio in October ya PCMF members. Treasurer nĩ egũkorwo notice board nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwĩyandĩkithia. No maharĩirie mentorship ya marauga mentorship seminar ya young men in high school, arĩa me high school, na ũhoro ũcio ũgakorwo kuo August mweri wena holiday. No aciari makorio maandĩkithie ciana ciao cianake na ciringi 100. Kwĩna mentorship seminar ya young men in high school na ĩgakorwo mweri wenana. Andũ aciari makorio meyandĩkithie na ciringi 100, no ũmũthĩ no wĩyandĩkithie harĩa notice board. Kuma youth desk nĩ maramenyithia youth atĩ kwĩna online Bible study ĩrĩa ĩkoragwo kuo na ĩgakorwo Wednesday wa gatatũ kuma thaa 3 na thaa 4 cia hwainĩ. Makauga marathiĩ na mbere na the book of Acts chapter 21. Kuma Ebenezer Parish Youth nĩ marauga luncheon ĩrĩa kuo nĩ ũmũthĩ tarĩki 9, professional luncheon ya youth, na arĩa meyandĩkithĩtie makorio magerie makinye mathaa marĩa magĩrĩire. Kuma youth mena National Youth Conference iharĩrĩirio iretwo Y Summit na nĩ mweri wenana August 21 to 26 na nĩ kũrĩa Embu nĩ gũkũ Mount Kenya region. Ũrĩa kwenda gũthiĩ summit ĩno akerwo eyandĩkithie na ciringi 5,000 na wĩke ũguo
gutana kinya 24th of July tariki 24 ni tondu deadline ni 31st of July. Kwina conference, National Youth Conference Y Summit, August 21st to 26 in Embu. Registration 5,000 shillings. Or register na treasurer before 24th of July. Na deadline ni 31st of July. No turaririkanio muthiururuko wa atumia wikuo Saturday 22nd July kuria ihiga-ini kwanjia thaa 3. Ni turamenyithio kwina district service mwaka uyu ni iharirio na igakorwo kuo tariki 13 wenana. District service ni riria tutoka kanitha ĩndĩ Sunday yo tugathi district citu na koguo tariki 13 wenana tutigoka guku tugathoma district ni citu na koguo andu meharirie. Twina marua kuma member of parliament MP wa area no Juja constituency arauga ni kuharirio 3-month short courses cia andu anini na registration igakorwo ikuo kuma tariki 4 nginya tariki 14 mweri uyu wa 7. Kuna 3-month short courses within Juja constituency arĩa marĩ youth ya Juja constituency kuma tariki 4 kwiyandikithia nginya tariki 14. EVC parish ni maharĩrĩirie mahoya Saturday no turorete tariki 15 guku PCA Mukuyu kwanjia thaa 2. Na ni undu ucio EVC members ni marero matigwo thutha wa githomo. Health board onayo ya parish ni harĩrĩirie medical camp tariki 23 23rd July kuria Gitamayo kwanjia thaa 8. JPRC ni tukugite wiki ya weranjia rucio tariki 10 na climax igakorwo tariki 16 Sunday 16th. Na umuthi ni mekulaunchirwo wiki yao ni mutungatiri thaa 8 na koguo all JPRC officials ni marorio matigwo ni undu wa uhoro ucio. Na hena official ni uguka ndagika imwe utwire mibango iria yekuo wiki ino turorete ndagika imwe tu. Thank you. Praise God Church. Mwathani agocwo. Njitagwo Wangui wa Njenga ni honokete rucini ruru rwega ni nie chair wa JPLC. Otoguo mwerwo ni tura launch JPLC week umuthi na twina wiki ino yo the climax will be on Sunday na thimu itu yumete Isaia 1:17. Do good while seeking peace and justice. Turerwo twike wega tugietha kihoto na thayu. Na wiki ino tukwenda mundu o wothe agerie ugietha thayu na kihoto ugerie gwika maundu mega. Ni turamenya kwi maundu maingi muno marathi na mbere bururi-ini na ni turamuria twambiririe thayu ume micii-ini nigetha bururi kugie na thayu. Alafu wiki yo ino ni twagirirwo after the launch ni twagirirwo gukorwo na activities within the week. Tuko launch itu muthi no twagirirwo ku launch rucio no ni undu wa logistics. Alafu ni twagirirwo gukorwo na talk show na no turemwo gwika talk show ni undu wa availability ya members. No ni tukugeria to touch on the issues iria ihutagia andu kwaliriria maundu ma kihoto kana maundu maria marathi na mbere bururi-ini maria mangiteithia members aitu na ni tukugeria gwetha information iria tukumwikirira WhatsApp-ini ya Mukuyu. Ni turamenya andu aingi me WhatsApp-ini ya Mukuyu. Ni tugwikira information hau. Ni twagirirwo gukorwo na tree planting. Ni tugeka within the week ni tugukorwo na tree planting na at the same time twarikia JPLC day. Ni tuorganizete uria tugwethera members miti na maheo nigetha to support presidential directive ya omo mundu kuhanda 30 trees. We'll do that later twarikia JPLC day. Alafu ni twagirirwo gukorwo na meetings tandwa JPLC ni tugukorwo na fellowship
ya kuhoera mĩciĩ itũ, kuhoera bũrũri, ona kuhoera maũndũ maingĩ me bũrũri-inĩ, na nĩ tũgwĩka ũguo within the course of the week, nĩgetha Saturday twacamania tũbange nĩ ũndũ wa Sunday. Sunday nĩ tũratongoria service ya mbere na service ya kerĩ, na nĩ tũramũhoya mũtũnyitĩrĩre, nĩ mwatũthurĩire members a JPRC in the district. Angĩkorwo district yanyu nĩ muonaga mũndũ ũcio ndonekaga haha hĩndĩ ya JPRC, ta mwĩrei atigwo ũmũthĩ thaa 8, na Sunday mũkarora kana nĩ mũkamuona, mwamwaga mũmenye mũtirĩ represented. May God bless you as you seek to do good and preach peace and justice. Amen. Thank you, Chair JPRC. No tũramenyithio registration ya SACCO nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũngĩkorwo ndũrĩ member wa SACCO ya PCA Mũkũyũ, me harĩa nja tent-inĩ, no ũgerere ho na no wega kwaria nao. Nĩ tũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa magongona marĩa twĩnamo. Kwĩna andũ marehete transfer, kwĩna andũ marehete transfer na igakinya parish office. Mĩrĩ wa Njirũ Mũniũ araumire Tacia congregation, nĩ ngũkũria ũke nĩ ũndũ wa kwamũkĩrwo officially. Mĩrĩ wa Njirũ Mũniũ naumĩte Tacia congregation. Rosemary wa Ngarĩ wa Ciũri aumĩte Bahati Matthias, nĩ ngũkũria ũke wakorwo wĩkuo. Na Alice wa Irimũ wa Ciũri ona akiumĩte Bahati Matthias. Nĩ ngũria ciothe moke nĩ ũndũ wa kwamũkĩrwo, na angĩkorwo nĩ ũrehete na ndũrĩ wamũkĩrwo, onawe nĩ ihinda rĩaku, nĩ wega ũke. Angĩkorwo nĩ ũrehete na tũkamĩamũkĩra, no ngoro itanagwĩta, no nĩ wega ũke. Nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathima as PCA Mũkũyũ Church, na tũgakorwo Mwathani atũreheire new members makorwo hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũrĩ haha tũmwamũkĩre na moko merĩ, tũmwĩre karibuni sana thĩinĩ wa PCA Mũkũyũ, na mũigue nĩ Mwathani ũramũtũmire, na aramũtũmire nĩgetha mũtungate hamwe na ithuĩ. As much as Ngai nĩ atũhete wĩra wa gũtungata, no na inyuĩ Ngai nĩ aramũtua atungati hamwe na ithuĩ. So mwĩtĩkĩre tũtungate hamwe, karibuni sana. Na no thikũ nini mũndũ ũke akĩmenyera amenye ngũingĩra haha kwaya kana JPRC. By the way, thank you Chair wa JPRC, kana whatever gĩkundi kĩrĩa Mwathani gũkũhotithia, kana nĩ church school ministry, motungata ma kanitha wa Ngai. Na tondũ mũrĩ members nĩkĩo tũrĩ na transfers, na kanitha witũ nĩ mwega tondũ nĩ tũtĩaga arĩa already matukĩte full members in whichever parishes, ona moka nĩ tũthiaga hamwe na mbere, na nĩgetha ũtungata wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ũguo Mwathani amũrathime mũno. Nĩ ngũria kanitha mwĩtĩkĩre mũrũgame, na nĩgetha tũhoe. Kuhĩrĩriai kindly, kuhĩrĩriai hanini. Mwathani, thank you nĩ ũndũ wa ndungata aya Mwathani ũtũhete, nĩ makauma parishes tiganĩte, from Tacia, from Bahati Matthias, na even from different places. Na tũgatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda na ũgatũtuga na ndungata ciaku. Thengiũ nĩ kũmarehe gũkũ gwitũ nĩgetha rĩu tũtike kĩndũ kĩmwe ũhoro-inĩ wa gũtungataga Ngai, kũmũkenagĩra thĩinĩ wa nyũmba yake theru. Na nĩ wega tondũ ndungata ici Mwathani no makwenda kũrũmĩrĩra mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire nyũmba-inĩ yaku theru, ona thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian, na makenda gũthingata ũhoro wa gũtungata na kũhingia Mwathani maũndũ marĩa meranĩire. Nĩ tũramahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, rĩu mokĩte kũndũ gũkũ Mwathani, rĩu mahe hinya Mwathani, na magĩe na ũmĩrĩru wa gũtungata. O Mwathani motungata marĩa ũkũmahe thĩinĩ wa ikundi tiganĩte, thĩinĩ wa district tiganĩte, Mwathani ũmahotithie matungate mena hinya wa Roho Mũtheru. Lathima families ciao, lathima na mawĩra ma moko mao, kinyanĩria iroto ciao Mwathani na cioneki iria ũmahete. Na gũtuĩke Mwathani magũkorwo me kĩrathimo kũrĩ ithuĩ,
na ithuĩ ta kanitha waku Ngai tũkorwo tũrĩ kĩrathimo kũrĩ o. Gĩtũrathime hamwe nao Jehova, maigue nĩ mendetwo na maigue nĩ mamũkĩrĩtwo, na tutungate twĩ hamwe mone wendo wa Kristo, na maigue Mwathani gũkũ nĩkuo Mwathani ũmatũmĩte, na ithuothe twĩ hamwe tũkagaĩrwo muoyo wa tene na tene. Kĩmeke wega ũcemanie na mabataro mao, ũmarathimage, na thĩinĩ wa nyũmba ĩno theru mamũkagĩre wega wa Ngai, manyotoragwo ngoro-inĩ ciao, monage riri wa Jehova, kĩmacerera na gũikaranagia hamwe nao. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Koguo Mwathani amũrathime o rĩngĩ, karibuni sana. God bless you. Kwaya mainĩre rwĩmbo rwa kũmera karibuni. God bless you. Thank you very much. God bless you. Karibuni sana. Mutikambe gũthiĩ. Pamoja. Wabarikiwe pamoja na sisi. Karibishwa nyumbani mwa Baba tena. Mbarikiwe, mbarikiwe. Wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Thank you so much, choir. Rĩu nĩngwenda kũmahe ũmwe wao ndagĩka ĩmwe o kwĩgweta no tũrore na kũrĩa rĩu na ukagweta tu o kaundu ndagika ĩmwe. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njĩra wa Mũnio na ndĩ wa Zion District. Mwathani amũrathime. God bless you. Thank you very much. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Alice Wairimu wa Ciuri. Nĩngua kuma Bethany District. Nĩngua kamweke gaka njokerie mũtungatĩri witũ ngatho o hamwe na kanitha nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra gũkũ Mũkũyũ na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Njĩtagwo Rosemary wa Ngare wa Ciuri na kuma Bethany District, tũtambe tũcokerie district itũ ngatho tondũ nĩtũkoretwo twĩna kahinda kanene tũtarĩ twaheo transfer na nĩ matũrĩithĩtie wega. Nĩ thengiũ mũtungatĩri na kanitha wa Mũkũyũ nĩ gũtwĩtĩkĩra. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Rĩu na niĩ njĩtagwo Magĩtu wa Ngũi wa Mbũgũ kuma Tumaini District na nĩngenete nĩ tondũ waguo mwatwamũkĩra mũtungatĩri thengio, no niĩ nĩ ngoretwo njikarangĩte ngwĩciria ndĩ na mwaka na kĩndũ, no ndirĩnda hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri amũkagĩra andũ rĩmwe ngakorwo itakĩrĩ kuo. No mũthĩ no Mwathani ndĩrenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Mwathani aũrathimĩte na nĩguo atuĩte nĩguo ngwamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri. Thengio na nĩ tondũ wa district itũ. Mwathani amwĩke wega na amũrathime. Nĩtũkũrutithania wĩra hamwe na inyuĩ. Thengio. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa njĩtagwo Penina Gathoni wa Mwaura kuma Ebenesa na nĩ thengio mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, onakorwo ndĩna mwaka na mĩeri 8 rĩu ona ndirĩ mũgeni tondũ andũ a district nĩ tuoaine, ona ingĩaga gũthiĩ njethagwo mũno ngorio ko thiĩte kũ, no rĩu ndĩ wanyu rĩu Ebenesa ndirĩ na mathangania, ndĩ wanyu na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũrĩa mũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa ndokire gũkũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you. Praise God. Njĩtagwo Charity wa Njukũ wa Mwaura. This is my sister. No niĩ ndikĩninĩte mwaka. Na asante sana mchungaji nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba ĩno ya Ngai. Na tũkũhope nĩ tũgũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe. Tũnyitanĩrĩre mũno, tũthayanĩrĩre na twendane mũno mũno. Asanteni. Thank you. Ngai amũrathime. Okay, ndariganĩrwo ndĩ wa Bethany District. Bethany District. Yes. Thank you very much. God bless you. God bless you. Thank you very much. Na Mwathani amwĩke wega. Tokorwo ndũrĩ wamũkĩrwo nawe wĩna mwaka na ũkĩriganĩra no ũtuone twarĩkia service rĩu no Ngai nĩ mwega. Thank you. Registrar. Tuna infant baptism kana mũndũ mũgima ũrabatithio Isaac Ndũng'ũ Kĩmani kuma Betheli. Isaac Ndũng'ũ Kĩmani kuma Betheli nĩ ũrabatithio mũthĩ
Isaac Dongo Kimani. You said infant baptism? Adult, sorry. Okay. Nĩ gĩthũngũ, sorry. Nĩ gĩthũngũ gĩkĩ. Adult baptism, sorry. Adult baptism. Nĩ gĩthũngũ. Nĩ gũka gĩokire. Isaac Dongo Kimani, pore, nĩ adult baptism. All right. Anyway, it's well. It's just making fun. All right. So, nikitumia Kikuyu, you okay? So, nitumie Kiingereza. Okay, okay. So, turanania na Isaac Dongo, tondu nio Gikuyu no I prefer tuhuthire Githeri kana Githungu, and it is still okay. Nigetha ndakahang, no hang kundu kumwe. But we've accepted that this is not infant but adult baptism. And the Lord is faithful. Na kanitha wa PCA ni kanitha mwega ni undu ni witikagira o haria mundu ahotithio ni mwathani nigetha ukiamukirwo atuike ni member wa kanitha through baptism and also through confirmation. And so ni twina opportunity njega ya kwamukira Isaac in baptism. Na then from there I'm sure he's gone through catechism. Ni athiĩte nĩ tũraite na evangelist, na I'm sure the registrar is aware ũhoro wa gũkorwo arĩ prepared na nĩgetha qualify gũtuĩka member, and thank you na nĩkũmwe that opportunity as a church, and ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ wa kĩrathimo. And so mũnjĩtĩkĩrie tũhũthĩre language area a bit familiar with our brother, but later we will switch to our normal Kikuyu language. Our help is in the name of the Lord who made the heaven and earth. And God shows his love for us in that while we were yet sinners, Christ died for us. I will rise and go to my father. I'll say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I'm no longer worthy to be called your son. Let's pray. Our God and our Father, we have sinned against you in thought and word and deed. We have not loved you with our whole heart. We have not loved our neighbors as ourselves. We ask that you have mercy upon us, cleanse us from our sins, and help us to overcome our faults through Jesus Christ our Lord. And may the Almighty and merciful Lord grant us pardon and remission of our sins, time for amendment of life, and the grace and comfort of the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now we are here to administer holy baptism and admit to membership of the Church of Christ our brother right here, Isaac Dongo. And we're doing this according to the command of Christ, that he may be sealed as a member of his body, as a son of God and an heir of the kingdom of heaven. Allow me to state that baptism is a sign and a seal of the work of Christ. It sets forth for all of us his gospel of salvation, that each one of us might depend on Christ, who alone can make us clean from our sins. Now hear the words of our Lord Jesus Christ, Matthew 28, verse 19. Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hear also the word of God declared by the apostles concerning baptism in Acts 2:38. Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for forgiveness of your sins, and you shall receive the Holy Spirit. All of you who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death. We were buried with him by baptism into death, so that as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life. And that is written in Romans 6:3-4, and also in the account of 1 Corinthians 12:13. By one Spirit, we were all baptized into one body, Jews and Greeks, slaves or free. We were all made to drink of one Spirit. Let us pray. Almighty God, who did deliver your chosen people Israel from the bondage of Egypt, and did establish with them a sure covenant, have mercy, we pray, on our chosen people in Christ, and grant that Isaac, who is today going to get baptized, to be brought into your family
and may be delivered from the bondage of sin through your covenant of grace, and attain to the promise of eternal life, which you have given to us in your own Son and Savior Jesus Christ, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Now, addressing you as a person, I'm sure you have heard the call to repent and to believe in Jesus Christ, and you are therefore to profess your faith, to be baptized into Christ's name and admitted to membership of Jesus Christ, of the Church of Christ. And I want to say that God is faithful, the one that calls you, and he that started the good work will be able to accomplish it up until the day of Jesus Christ. And now that we confess the Apostles' Creed, I am sure you are here. I'm sure you are here. But now because we already confessed, we are going to join in that faith. So I'll request the church to be upstanding. You must now answer sincerely before God and this congregation the questions that I'm going to put to you. In the power of Christ, do you renounce the pride and vanity of your former ways and Satan and all his works? Can I get a mic, maybe? All right. Maybe registrar, you could give him a mic. Thank you. Thank you, Isaac. Maybe you repeat. In the power of Christ, do you renounce the pride and vanity of your former ways of life and Satan and all his works? I do. Say, I renounce them. I renounce them. Right. Do you believe in one God, Father, Son, and the Holy Spirit? I believe. You believe. Do you wish to be baptized in the faith of the apostles, or according to the faith that you profess in the Apostles' Creed? I do. Do you commit your life to Jesus Christ as your Savior and Lord, to trust in him and to serve him faithfully to your life's end? I do. Say with me, I commit my life. I commit my life. Say it louder. I commit my life. I commit my life to Jesus Christ. To Jesus Christ. As my Savior and Lord. As my Savior and Lord. To trust in him. To trust in him. And to serve him faithfully. And to serve him faithfully. To my life's end. To my life's end. Amen. Can you give me the mic? Oturugamite ro uguo reke itoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno Isaac Ndung'u ũrĩa ũmũthĩ Jehova aumbũra na ehĩta nĩ arĩ kũrũmagĩrĩra nĩ arathikaga nĩwe na nĩ gũtuĩka wa kanitha wa Kristo. Maĩ maya Mwathani ũmamũre matherie nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mũtheru as a symbol of his baptism into death, into communion with Jesus Christ. Mwathani ũmarathime na ndungata ĩno Mwathani ĩrathimwo kũhĩtũkĩra kũrĩ kĩbatithio gĩkĩ na kiature endete Kristo na igwithanĩtie nawe na arũgamagĩrĩre wĩtĩkio ũrĩa umbũrĩte mbere ya Kristo mĩaka yake yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Na ithuĩ tũrĩ ta kanitha nĩ ngwenda kũũria kĩũria gĩkĩ na mũnjĩtĩkĩre ndĩmũũrie na Gĩthũngũ. Will you who are members of the Church of Jesus Christ be faithful to your calling so that this person or this person right here be baptized and admitted to the membership of the church today, may grow together with you in the knowledge and the love of God. Let's say together, we will, God being our helper. Let us pray. O merciful God, whose Son, by his baptism in the river Jordan, identified himself with us sinful men and revealed that we must die to sin and live for you, grant that the old nature in this your servant may be buried, and new life in Christ may be made manifest. We pray you, O Lord. Lord, hear our prayer. Let's say together, O Lord, hear our prayer. Grant that all evil desires may die in them, in him, and the things of the Spirit live and grow in him. We pray, O Lord, let's say together, O Lord, hear our prayer. Grant that they may have power and strength triumphantly to conquer Satan, the world and the flesh. We pray you, O Lord, we say together, O Lord, hear our prayer. Grant that he may receive the washing of regeneration and renewal in the Holy Spirit,
whom you have poured out upon us richly through Jesus Christ our Lord. We pray, O Lord, hear our prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. You may be seated, and I will ask Isaac to kindly kneel down. Isaac Dongo. Isaac Dongo Kimani. Isaac Dongo Kimani, I baptize you in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Jesus Christ has received you into his flock. I mark you with the sign of the cross. Do not be ashamed to confess the faith of Christ, crucified for you. Be a servant and witness of your Lord and Savior Jesus Christ. May the Lord strengthen you and be with you. May the Lord be gracious to you. And may the peace of Christ that surpasses man's understanding guard your heart and mind, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Let us continue to pray. Lord, we want to thank you for our brother Isaac. We ask that you're going to strengthen his life with your heavenly grace, that you may fill him with your Holy Spirit, that he will continue to be yours forever, and that you daily grow in the life of the Holy Spirit until Christ comes. And Lord, guide him. We want to thank you for his baptism today. And Lord, mark his life with your very presence and guide him. Let your light shine upon his life. And from today henceforth, Christ be his Savior, be his companion and greatest friend. And the Lord, you lead him and guide, even to be an example, to be a witness of Christ to so many. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now you may be upstanding. Naweza simama. And I want to say that Isaac Dongo Kimani, the Lord has received you into his flock, and our church as well. And in this particular congregation of PC Mukuyu, we've received you as one of our members. We welcome you to the fellowship of the church. Be constant listening to God's word, and whenever you come to the house of God, be ready to fellowship with us in sharing the word of God, singing, praising. Be part of us, and the Lord will grant you strength. Let's conclude with a word of prayer. Father, I want to thank you for all of us. It has pleased you to receive our brother in baptism. And we remember that all of us who have been baptized, nitwabatithirio na undu wa Kristo, tuhingie mihito ria mwathani twahitire, twegugwathikagira na gukuiguaga na gukwendaga matuku maitu mothe, turumirire mwathani uria tuonete na kiugo giaku. Ithuĩ twabatithirio tene Jehova, twahoya ũtũbatithie rĩngĩ na roho waku mũtheru, twehinya mwathani twathĩkage nĩwe ona tũkũiguage, tũtũre tũrĩ a Ngai, tũtũre tũrĩ a kanitha wa Kristo, tũgũtungatage na tũkwĩhokage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Tupigie Isaac makofi. God bless you. Are you ready for confirmation? Right. So we have another set. Yeah, just a second. Catechism classes. Right. Nĩ ũndũ wa confirmation na readmission. Isaac Dongo, Sylvia Wangari wa Mbogo kuma Birishiba. Sylvia Wangari wa Mbogo kuma Birishiba. Doris Wambui Jerry kuma Birishiba. Monica Wambui kuma Zion na Amos Kiarie Kang'ethe kuma Tumaini. Sylvia Wangari wa Mbogo Birishiba. Doris Wambui Jerry Birishiba. Monica Wambui Zion. Amos Kiarie Kang'ethe Tumaini. Thank you. Koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arĩa ithe witũ na ariũ ithe witũ na arĩa ithe witũ. Thank you so much.
Na thank you ni gwitikira kwijihia ni mokire pastoral session. Our brother, his special case ni to understand na all the nibathomete na koguo ihinda ni rikinyite na nigetha riu matuike agutonya ngwataniro-ini ya irio cia Mwathani. Sasa hapa kwa sababu ya ndugu yangu inanibidi kidogo niende kwa lugha ambayo ataelewa. Hata hivyo hata wengine pia tutakuwa sawa. Na sasa kwa sababu tayari wamepitia masomo tunayaita Bible class ama catechism, na sasa ni wakati wao kuingia kwenye ushirika mtakatifu ili wakaweze kushirikishwa pamoja na wale ambao wanashiriki katika meza ya Bwana. Na napenda kusema kwamba msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Na tangu utoto umeajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukupatia hekima ndio upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Hebu tuombe tukiwa tumenyamaza hivyo. Ewe Mungu Baba yetu, tumekutenda dhambi kwa mawazo na maneno na matendo. Hatujakupenda kwa mioyo yetu yote, hatujawapenda jirani zetu kama tujipendavyo wenyewe. Utuhurumie, twaomba, utuoshe dhambi zetu na utusaidie tupate ushindi juu ya makosa yetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na basi Bwana mwenye uwezo na huruma atupe msamaha na ondoleo la dhambi siku zote, atupe muda wa kurekebisha maisha na neema na faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa wapendwa katika Kristo, tunataka kuwadhibitisha katika imani ambayo kwayo watu hawa ambao tayari wametajwa na wamekuja hapa mbele tayari wamebatizwa, na tuwapenda kuwakaribisha katika chakula cha meza ya Bwana. Wapenzi katika Bwana, katika ubatizo wenu mlipokewa katika ushirika wake Kristo na kutiwa muhuri kama washirika wa jamii ya watu wa nyumbani mwake Mungu. Sasa kwa hiari yenu mnakuja kulithibitisha agano lililofanywa wakati huo, kukiri imani yenu katika Bwana, kujiweka wakfu kwake na kuvipokea vipawa ambavyo yu tayari kuwapatia. Na tena mnakuja ili tuweke mikono yetu juu yenu kuwabariki kama ilivyokuwa desturi ya mitume, na kuwaombea ili ya kwamba Roho Mtakatifu awatie nguvu katika kila tendo jema. Napenda tena niseme kwamba mmekuja kusudi ushirika huu upate kuwakaribisha katika ushirika kamili wa watu wake Kristo, na kwamba sote pamoja tuweze kumwabudu na kumtumikia siku zote za maisha yetu. Basi sikilizeni neno la Mungu juu ya kipawa cha Roho Mtakatifu katika kitabu cha nabii Ezekieli. Ezekieli 36:26 mpaka 28. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Na katika waraka wa mtume Paul kwa kanisa la Walumi 8:12 mpaka 17. Basi kama ni hivyo ndugu, tuwadeni si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiisha kwa kufuata mambo ya mwili, mkifuata mambo ya mwili mwataka kufa. Bali kama mkiyafanya matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia amba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo, naam
tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Na katika maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtabui, bali nyinyi mnamtabua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Lakini Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa dunia. Basi inawapasa kwa uaminifu mbele za Mungu na ushirika huu wa kanisa lake, maswali haya nitakayowauliza mnapasa mjibu kila mmoja binafsi, na ufanye hivyo kwa njia ya uaminifu. Kwa uwezo wake Kristo, je, unakataa kiburi na ubatili wa maisha haya na shetani pamoja na kazi zake zote? Kiswahili si kingumu, ni kweli. Yedwa tikerito. Kwa uwezo wake Kristo, je, unakataa kiburi na ubatili wa maisha haya na shetani pamoja na kazi zake zote? Je, unamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Je, unataka kuthibitishwa katika imani hii ambayo kwayo ulibatizwa na ambayo wewe mwenyewe umekiri sasa? Tayari tulikiri imani ya mitume, na basi kwa hiyo imani tutaendelea. Je, unatoa maisha yako kwa Kristo kama Mwokozi na Bwana wa maisha yako, kumtegemea, kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yako? Nataka mrudie nyuma yangu, semeni natoa maisha yangu kwa Yesu kama Mwokozi na Bwana wangu, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yangu. Naomba kanisa tusimame ili sasa tuweze kuwapokea. Na nitauliza kwanza mpige magoti. Naomba mpige magoti kwanza, alafu niwaombe, alafu tutawapokea rasmi, na kisha wazee wa kanisa watakuja baadaye tuwape mkono wa ushirika. Tukiwa bado tumesimama hivyo, naomba wapige magoti tuwaombe, alafu tutawapokea. Mungu wetu, kwa jina la Kristo, asante kwa sababu ya hawa wapendwa. Tunapenda kuwakabidhi mikononi mwako, wewe Mungu mtakatifu, wapokee. Na vile walivyokili, Bwana uandamane pamoja na wao, kuwasaidia kwa Roho wako Mtakatifu. Na kwamba wawe waaminifu katika kanisa letu, na Bwana wafuate yale ambayo yanapendekezwa na kanisa lako. Na hasa wawe waaminifu mbele ya Kristo. Wawe watiifu kwa neno la Mungu, waongoze ipasavyo katika maisha yao. Na kwamba utapendezwa na maisha yao. Bwana uwape uwezo wa Roho wako Mtakatifu, watakupendeza siku zote. Na watakuwa waaminifu hata kutimiza yale wameahidi mbele za Mungu. Wewe ni Mungu mtakatifu, utawawezesha. Na utawapatia neema ya tosha ambayo itawawezesha kuendelea vizuri kwa utukufu wa jina lako. Basi waambaliki, ufanye kuwa watumishi wako, na kwamba kuanzia leo na kuendelea wawe washiriki wetu, waaminifu mbele za Mungu, na wakutumikie siku zao zote. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na kwa hivyo naomba kwamba Mungu akawabariki, awe pamoja nanyi. Mungu aongoze, awape rehema zake. Mungu awabariki, awe pamoja nanyi. Mungu awaelekeze, awe pamoja nanyi. Mungu awabariki na waongoze, awe pamoja nanyi. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Naomba msimame. Napenda sasa pamoja na wazee wa kanisa tutawapatia mkono wa ushirika kuonyesha na kudhibitisha kwamba tayari tumewapokea. Handshake. You ready for a handshake? Ama mkono wa ushirika hapa kanisani. Nigoria doria kanitha nigetha moke. Kwa bia kugeithia mutungatiri
Na now praise and worship, you can give us a background music. Tumwire mugie na hinya. Watuka members. Ekueira mote wakwa mbero jikara yenawe mathina ine mothe nigetha undeithie kuhotana mwathani nejoenie ndukadiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o arĩa ndũita ngĩnyona Tumesimama hivyo wazee wa kanisa na wapendwa wetu, napenda niseme ya kwamba rafiki zangu, sisi washiriki wa ushirika huu tunawakaribisha kwa furaha kama wajori wenzetu katika maisha ya kawaida ya kanisa. Tunawaahidi urafiki wetu na maombi yetu ili muweze kukua katika kumjua na kumpenda Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu atujalie ili tuweze kumtumikia sisi sote hapa duniani katika umoja na Roho Mtakatifu na kufikia ushirika mkamilifu wa watakatifu mbinguni. Na inawapasa kukumbuka ya kwamba ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, na mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe la pembeni. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika Roho Mtakatifu. Basi tunapomalizia nasema, tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajituke msalaba wake anifuate. Yeye ashidaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshida nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Basi enendeni ulimwenguni kwa amani, na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe juu yenu na kuwa kwenu hata milele na milele. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Tuwape makofi. Tutawauliza tafadhali about time. Tafadhali muangalie kanisa. Sasa mnaweza tabasamu. This is the new team. These are now full members. Riu nimetekirio kuma umuthi matuike ya gethekirio cia mwathani. Situwapigie makofi mara tena. Say your name and your district. Just your name and your district. God. Amen. Yes, somebody. Oh, sorry again. Sorry, repeat. Sorry. Jesu agocwo. Amen. Amani twani kiarie kangethe. Ni nyenda Jesu mikuhonokia. Amen. Na thomaga Tumaini district. Amen. Thank you, Isaac. Praise God. Amen. Praise God again. I'm Isaac Ndongo Kimani, and I'm from Bethel district. Right. Thank you. Bwana asifiwe. Naitwa Monica Aboi kutoka Zion. Nimeokoka. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Amen. Thank you. Praise God. God is good. Naitwa Doris Wamboi Gashau. Nimeokoka kutoka Birishiba district. Praise God Church. I'm Sylvia Wangari Wambugo, or Mama Jabulani. He's Jabulani. Be blessed. Amen. Thank you. So, district? I'm from Birishiba. Oh, Birishiba. Thank you. God bless you. Tunaweza wanuhusu sasa, mnaweza kaa. God bless you. You can sit now. Thank you and congratulations. Thank you very much our elders. Bwana awabariki. Thank you.
Nĩtũgũthiĩ hau hangĩ. Alright. Gĩkĩro kĩa mũico nĩ rĩu nĩho infant baptism kana kũbatithio gwa ciana, na nĩ ngũthoma rĩtwa rĩa mwana na koguo arehwo Jabulani wa Mbogo Birishiba. Jabulani wa Mbogo Birishiba, Lean Njoroge Gachau Birishiba, Timothy Mureithi Manyara Ebeneza, Olivia Dhama Karoli Shalom, Avin Goko Gatehi Bethsaida, Valeria Wamboi Washiori Tumaini, Asen Ndungu Kuria. Nĩngũcokera Jabulani wa Mbogo, Lea Njoroge Gachau Birishiba, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa mwana ndĩrathoma. Timothy Mureithi Manyara Ebeneza, Olivia Dhama Karoli Shalom, Avin Goko Gatehi Bethsaida, Valeria Wamboi Washiori Tumaini, Asen Ndungu Kuria Zion. Asante. Situwapigie makofi. Nenda gwĩtikia othe mekuo. They're supposed to be 7. They're supposed to be 7. Okay, all right. Mekumbuka, no aririkana. Ene mundu ari full member nĩetĩkĩrĩtio kũrehe mwana abatithio, so hatikoragwo hena thĩna. Karibuni sana na thank you nĩ arĩa marathomire na harĩa mũkinyĩte thĩinĩ wa kũrũmĩrĩra kanitha wa Kristo ona gũtũrehere ciana nĩgetha ituĩke nĩikubatithio na batuĩke members itũ. Tukuhũthĩra njĩra nguhĩ, koguo tondũ tuma na kĩbatithio mũnjĩtĩkĩrie tũgũthiĩ tukuhĩtie no maĩ no marĩa. So ndigũcokera maũndũ macio mangĩ mothe twathoma tondũ twaria ũhoro wa ũbatithio. What I'll do, tukuhũthĩra njĩra nguhĩ na Mwathani agũtũrathima. Endwa kwa igwai wega ũhoro wa thakramenti ya ũbatithio ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo ake arĩkia kũriũka na atanambata igũrũ oigire atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe igũrũ na thĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmũbatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũgwata maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte, na atĩrĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Thakramenti ĩno ya ũbatithio nĩ kĩmenyithia gĩtũmenyithagia atĩ nĩtũgwatanĩtio na Jesu Kristo, tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake, tũgaciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru, tũgatuĩka ciana cia Ngai na tũkaheo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ thakramenti ĩno ya ũbatithio nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio nayo kanitha-inĩ wa Kristo na tũkarĩkanĩra nake atĩ nĩtũgatuĩka andũ ake. Twana tũtũ ona tũtangĩhota kũigua maũndũ macio, ti atĩ tũgirĩtio ũhoro ũcio tũtigatuo twa Kristo guo. Onake Petro mũthenya ũrĩa wa Pentecost nĩerire andũ arĩa marĩ ho atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ wanyu na nĩmũkaheo Roho Mũtheru moherwo mehia. Agĩcoka ningĩ akiuga atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo. Tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti ĩno nĩmagĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie, mehĩte atĩ twana tũtũ twao nĩtũkarutagwo maũndũ macio wega na tũkũrage tũgĩtaragwo wega na tũrũmagĩrĩre Mwathani Jesu. Nĩtumbũrire wĩtĩkio watũmwo, koguo tũtigũtinda tũgĩcokera, na ndĩraririkanio nĩ chair no gũkorwo ithe wa kana nĩ ithe wa twana no gũkorwo me gũkũ please, ona gũkorwo ndwĩkĩte ũhiki ũkatu kwanza kama uko around. Thank you very much. Na tumahũre rũhĩ kama uko hapa. Kumbe mko, kumbe mlikuwa. Thank you registrar na thank you our chair for that record. Na Mwathani amũrathime. Ona ciangĩ kũrĩa marĩ Mwathani nĩ mwega itiguo kana tuge atĩa? Mwathani etwo mwega. Na kanitha nĩ mwega hana thibitarĩ
mwathani nĩ atwamũkagĩra na agatwĩtĩkĩra o ũrĩa tũhana. Gũtirĩ mũndũ no ũmwe Kristo arĩa arega, na twendaga o ũguo tũhana. Endire mũtumia Mũsamaria na akĩenda Zakayo, tiguo? Yo nawe we warĩ mwega, especially we, I mean no Ngai nĩ atwendire na agĩtwamũkĩra kanitha-inĩ, tiguo? Na nĩ Kristo tũtũragia na ũndũ wa tha ciake. Koguo nĩ tũkwamũkĩra arĩa mokĩte na mũigue wazee, karibuni sana. Thank you muno, thank you very much, karibuni sana, na tũgũthiĩ na mbere. Itikĩra ikanitha tũrũgame nĩgetha moe mĩhĩtwa. Nĩ mũkwenda twana tũtũ tũbatithio mwĩtĩkĩtie maũndũ marĩa tumbũraga thĩinĩ wa wĩtĩkio wa tũmwo. Atĩ nĩguo ndinaigua wega, kenjokere rĩngĩ. Nĩ mũkwenda twana tũtũ tũbatithio mwĩtĩkĩtie maũndũ marĩa tumbũraga thĩinĩ wa wĩtĩkio wa tũmwo. Nĩ tũkumbũrĩte, koguo I'm just saying. Nĩ mũkuga na matĩ nĩ mũkarutaga twana tũtũ ũhoro wa Ngai, mũikarage ta ũrĩa Kristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara, na nĩguo mũtuonagie mĩthiĩre ĩrĩa mĩega. Nĩ mũkuga na matĩ nĩ mũrĩtũhoyagĩra na mũhoyage hamwe natuo, na rĩrĩa tũkohĩga mũgatũringĩrĩria na mũtũgucagĩrĩrie tũtuĩke twa Mwathani kũna. Inyuĩ mũrĩ ciĩga cia kanitha wa Kristo nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete nĩ ũndũ wa gwĩtwo kwanyu, nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ, ona tũrĩa tũngĩ tuothe tũikaraga gũkũ gwitũ, tũkũrage tũkĩmenyaga Jesũ Kristo ona tũkĩmwendaga. Kanitha tuge Mwathani atuĩka mũtũteithia. Nĩnjuge Mwathani aromũrathima hamwe na ciana cianyu, ona amwe hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Rekei tũhoe o tũrũgamĩte oro ũguo. Mwathani witũ nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũheire thakramenti ĩno ta tũgagũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgũthiĩ gwĩka rĩu tũrũmĩrĩre ũrĩa atwathire, naguo ũcio tũgwĩka gũkũ thĩ ũwĩkĩre rũri rwaku kũu igũrũ, ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Nĩ twakũrehere twana tũtũ tondũ nĩ tũĩ we ndũrĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore. Ũtũrathime mĩĩrĩ ona ngoro nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, na wandĩkithie marĩtwa matũ ibuku-inĩ rĩa muoyo, o rĩrĩ rĩa gatũrũme ka Ngai matũre ho matarĩ hingo magathengio thĩinĩ warĩo. Wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanio na Kristo thĩinĩ wa gũkũ gwake na kũriũka gwake, twana tũtũ tũtikanatuĩke andũ a gũtungatĩra wehia, no tũtuĩke a gũgũtungatagĩra we na ũthingu. Namo maĩ maya Mwathani ũmamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ũyũ ugĩte marutithio na wĩtĩkĩre twagũthaitha, twana tũtũ tũkĩbatithio namo tũtũre tũtugagwo nĩwe, na hingo ciothe tũikarage twĩ ciana ciaku njega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kanitha no tũikare thĩ. Tutaanza hapa, tutapiga magoti. Falari wa shuri. Falari wa mboi wa shuri. Falari wa mboi wa shuri. Ndio kofia. Falale wa mboi wa shuri, ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na gũkinyĩria ũtugi wake, Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. Wow, strong. Good. Another thing. Thank you. Wow, God bless you. Thank you. Omereirie muno. Nake otagwo Alvin Goko. Alvin Goko, ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na ũkinyĩrie ũtugi wake, Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. Good. Good. Look, you are good. All right. Wewe unashugire.
Olivia Thama Karori ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima ũkinyĩre ũtugi wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. Okay. God bless you. Thimo. Mambo Thimo. Timothy Mũrĩithi Manyara ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima agũkinyĩrie ũtugi wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage. Nĩũguo. Okay. Tapiga magoti. Eta wapi? Lion. Usilie na piga magoti. Piga magoti. Lion Njoroge. Funge macho uangalie juu. Lion Njoroge. Yes. Lion Njoroge ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima gũkinyĩria ũtugi wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. Right. Good. Congratulations. Piga magoti. Unaitwa nani? Jablana. Wambogo. Haya, funga macho uangalie juu. Jablana Wambogo. Ndakupatia rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima ũkinyĩrie ũtugi wake. Mwathani aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Amen. It's well. Thank you. Asen. Mambo Asen. Yo Githũngũ. What is your name? All right. Asen. Dumu. Asen Dongo ndakupatia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima ũkinyĩrie ũtugi wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage na thayũ. Tosha. Nĩguo. God bless you. Huyu ni nani? God bless you. Thank you. Twina ciana cia magegania muno na nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai. We're so happy for you. Thank you very much. Rĩu tũkĩrĩkia nĩ kwenda kuga twana tũtũ nĩ twatuo twa kanitha wa Kristo o ta ũrĩa Kristo we mwene athanire, na nĩ twatuĩka twa gũkoimbũra atĩ nĩ twĩhokete Kristo ũrĩa wombirwo mũtĩ igũrũ. Rĩu tũtũre tũrĩ ndungata ciake cia ma o nginya rĩrĩa matukũ matuo magathira. Rekei tũrĩkie na mahoya. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani we mũigua tha nĩ ũndũ wa ũguo wamũkĩra twana tũtũ thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru. Tũtuĩke twa kũgwata maũndũ marĩa mega tũgũrĩrwo nĩ thakame ya mũrũguo mwendema. Twagũthaitha ta ũguo Mwathani Jesũ oete twana moko-inĩ make agĩtũrathima tondũ wa thakramenti ĩno. Ona tuo tũtũre tũnyitĩte Kristo tũmenyage atĩ we nowe mũtũhonokia. Tũmũkenagĩre hingo ciothe. Ũtũme tũkũrage o tũkĩũhĩgaga tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Mwathani ndũkanareke tũtigane nawe ona tene. No hingo yakinya ũtũme tũkehĩtĩra tuo twene. Twĩugĩre maũndũ macio tũigĩrwo nĩ aciari. Na ũtũteithagie nĩguo tũgatuĩka oimbũri ega a ũhoro waku. Na tũkarũmagĩrĩra ũhoro ũcio waku matukũ matuo mothe. Ningĩ Ithe witũ twagũcokeria mũhera hamwe na ciana na aciari a twana tũtũ nĩ ũndũ wa kũmahetua. Na tondũ wa ũguo watũma tũbatithio. Twagũthaitha ũtũme maririkanagie atĩ twana tũtũ nĩ iheo ciaku, maheage hinya wa gũtũmenyagĩrĩra ona gũtũrutaga ũhoro waku na kĩo. Mahe kĩrathimo gĩaku na ũrathime mĩciĩ yao na ũtũme makenage nĩ ũndũ wa twana twao matukũ mothe. Ona ithuothe Mwathani ithuĩ twĩ haha ũtũrathimĩre thakramenti ĩno. Ithuĩ abatithie twagũthaitha
nĩ ũndũ wa kĩbatithio gitũ tũkwĩrire mũno nĩ ũndũ wa ũru witũ na tũgagũthaitha ũtwehere mehia maitũ mothe ũtũbatithie rĩngĩ na roho waku mũtheru tũtuĩke atheru ngoro-inĩ citũ tũtũre twathĩkaga nĩwe na nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Congratulations. Thank you. Mwathani amũrathime. God bless you. Thank you very much. Once more. May God bless you. Thank you. Mzee, ũhiki nĩ warĩ kana nĩ mũikĩte ũhiki? God bless you. Thank you very much. God bless you. Thank you. God bless you. Mwathani amũrathime. Thank you. Thank you. God bless you. Keitu mahũrĩrwo rũhĩ magĩthiĩ gũikara. Nĩ wega nĩ ũndũ hau tũkinyĩte. Rekei tũ appreciate mũtungatĩri witũ wega nĩ ũndũ wa wĩra mwega aruta, tondũ rĩu acio othe nĩ matuĩka a kwamũkĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ciana na acio mabatithio ona acio agima. Mungu awabariki sana. Thengiũ mũtungatĩri. Rĩu nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ na nĩ tũkana iheo nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wake na nĩ tũkũria Elder Timothy atũtongorie mwena ũcio. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ hau twerwo. Koguo nĩ tũkũria andũ arĩa mena tithe moke, andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke, na no tũrie korwo no tũhote kũhiũha nĩgetha tũrute wĩra ũcio na ihenya. Andũ arĩa mena tithe please mwĩtĩkĩre mũke haha, ona arĩa maheanĩte na magaikia bengi, all of you karibuni sana, karibuni sana. Thank you. Thank you. Nere maheanĩte 10%. Na ũndũ ũyũ nĩ mwega. Hebu tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Thank you very much. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno. Harĩ maheanire service ya mbere, harĩ maheanire Sunday, harĩ makaheana Sunday. So thank you mũno. Na Mwathani amũrathime nĩ ũndũ wa wendo ũcio wanyu, wĩhokeku ũcio wanyu na mũthiĩ na mbere. I think it's quite impressive. Na Mwathani atũre amũrathimĩte. Tũtũre tũrehokeku harĩ Ngai na kesho tutungataga nĩ mwĩhokeku. Nĩ arehingagia maũndũ marĩa eranĩire. Rekei tũrũgame kanitha tũhoe nĩ ũndũ wa ndungata ici. Mwathani wĩ mwĩhokeku maita ngiri na ngiri, we nĩwe wĩranĩire twaheana gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ tũitĩrĩrie kĩrathimo kĩingĩ nginya kĩage harĩa kĩngĩiganĩra. Mwathani wĩ mwĩhokeku na no kũhingia ũrĩa wĩranĩire. Rathima ndungata ici. Nyũmba yaku ndĩkanage kĩndũ gĩothe kĩega gĩkonainie na ũtungata wa nyũmba yaku theru. Rathima ndungata ici Mwathani, ona kĩo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 maruta gĩkĩrathimo nĩwe, gĩtuĩke nĩ ngatho kũrĩ we na nĩ igongona rĩa gũtuga na gũcokeria ngatho ona gũgũtĩa. Na nĩgetha Mwathani ũrathime mawĩra ma ndungata ici, mahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, rathima families ciao, rathima mawĩra ma moko mao, rathimaga cioneki ciao ona iroto ciao. Hotanĩra ndungata ici Jehova nĩ ũndũ wa kwĩhokeka kwao kwĩheana. Reke mone riri wa Ngai na njĩra matarĩ mona. Reke mone mĩrango ĩkĩhingũka. Reke mone magegania ma Ngai ona mũtũrĩre wĩna goro ona maũndũ maritũhĩte. Mone hinya wa Ngai ũrĩa ũtwĩkagĩra hinya ona ũrĩa ũtũhotithagia. Kĩmeke wega no matuge na njĩra ya mwanya na indo ici manaruta ituĩke nĩ ndathime nĩwe na irehe double blessings thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Thank you so much. Tũima hau tũkũria deacons arĩa me hakuhĩ matũrehere indo ici haha. Deacons arĩa me hakuhĩ matũrehere indo ici haha. Tũcoke na kũu igũrũ nĩ kũrĩ na basket ingĩ ciĩ kũu igũrũ. Koguo andũ arĩa me kũu igũrũ megwĩkĩra icio cia igũrũ, na twarĩkia gwĩkĩra icio cia igũrũ nĩ tũkũria arĩa me kũu igũrũ. Ndĩrona Wanyaga na Mũgai Zawadi, ona twarĩkia please nĩ mũkũharũrũka na indo icio, nĩ mũgũtũrehera indo icio. Koguo tũcoke tũrie kwaya marũgame na igũrũ nĩgetha maine rwĩmbo na twambĩrĩrie haha mwena ũyũ, mĩena ĩno yerĩ tũthiĩte ũguo nginya tũrĩrĩkĩrĩria. Na arĩa pay bill ĩ hau, koguo wĩra ũcio tũũrute na ihenya na nĩkĩo Mwathani agũtũrathima. Rĩu andũ aya nĩ tũngĩũkĩte raini ĩno acio me thutha wa kwaya na kwaya mwambĩrĩrie rwĩmbo.
Mwathani Ngai nĩ mwene hinya wothe nĩ twakũgatha o rĩngĩ na nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa ũtũtugĩte naguo, ona nĩ ũtũtugaga naguo o mũthenya Mwathani. Ngai witũ na ũgatũhotithia tũkahota gwetha ona indo Mwathani iria twĩteithagia nacio mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na rĩu ona watũhotithia nĩgetha tũhote kwamũra imwe cia icio tũhete tũrehe nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku Mwathani. Wĩra ũrĩa indo icio cigũthiĩ kũruta tũkwenda Mwathani gũcirathimithia, na nĩgetha tũciamũranie na iria ingĩ twatiga mĩhuko-inĩ itũ Mwathani, ici ituĩke cia kũruta wĩra waku Ngai nĩ mwene hinya wothe ũrĩa twamũrĩire gũkũ kanitha-inĩ Mwathani. Onacio ici twatiga Mwathani ituĩke onacio cia gũkũgocithia tũgĩcihũthĩra na njĩra ingĩ itiganĩte Mwathani. Rathima arĩa othe matambũrũkia moko mao, tũrathime ithuothe Mwathani, na ũtũiyũrĩrie ũtugi waku, na ũririkane arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ona arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte, nĩgetha ona ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twĩtĩkia. Amen. To appreciate Elder Timothy. Wega, nĩ ũndũ wa gũtũtongoria hau ha kũheana iheo. No tũthiĩte wega, na ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ mathomo-inĩ marĩa twĩ namo, na ithomo rĩa mbere rĩ kuma Athamaki wa kerĩ chapter 12 kuma hau verse 1 nginya 15 tũgũthomerwo nĩ Naomi Nyambura. Ithomo rĩa kerĩ narĩo rĩ kuma Atũmwo kana Acts chapter 5 twanjĩrĩrie hau 1 nginya 11, narĩo tũgũthomerwo nĩ Maureen Gĩceru. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere o toguo mwaigua rĩ kuma Athamaki wa mbere chapter 12 kuma 1 nginya 15. Na rĩrĩ, mwaka wa mũgwanja ĩrĩa Jehu akorirwo athamakĩte rĩ, nĩguo Jehoashu ambĩrĩirie gũthamaka. Agĩgĩthamaka mĩaka 40 kũu Jerusalemu, nake nyina etagwo Zibia wa kũu Birishiba. Nake Jehoashu agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova ihinda rĩrĩa rĩothe Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai amũtaaraga. No rĩrĩ, matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru matigana kweherio. Andũ no matũire marutagĩra magongona matĩri-inĩ macio, ona magacinagĩra ũbumba kũu. Nake Jehoashu agĩkĩra athĩnjĩri Ngai atĩrĩ, mbia ciothe cia indo iria ciamũrĩtwo iria itwaragwo nyũmba ya Jehova, ingĩkorwo nĩ mbia cia andũ arĩa mahĩtũkaga magĩtaarwo mũndũ o mũndũ, ona kana mbia cia andũ o ta ũrĩa mũndũ o mũndũ atuĩrĩirwo arute, ona kana mbia iria ciothe mũndũ akoragwo eyendeire kũruta na ngoro yake cia gũtwarwo nyũmba ya Jehova, icio ciothe rĩ, athĩnjĩri Ngai nĩ macioe mathiĩ nacio, o mũndũ oe iria anengeretwo nĩ mũndũ ũrĩa moyaine nake, nao mathondeke nyũmba kũndũ kũrĩa gũtharũkĩte, o handũ harĩa hothe hangĩkorwo harĩ hatharũku. No rĩrĩ, gũgĩtuĩka atĩ mwaka wa 23 ĩrĩa Jehoashu akorirwo athamakĩte, athĩnjĩri Ngai acio magĩkorwo matarĩ mathondeka nyũmba ĩyo kũndũ kũrĩa gwatharũkĩte. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Jehoashu agĩĩta Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai, ona athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ akĩmera atĩrĩ, nĩkĩ kĩanagiria mũthondeke nyũmba ĩno ya Jehova kũrĩa gũtharũkĩte? Rĩu tigai kuoya mbia ingĩ mũnengeretwo nĩ andũ arĩa mũwaine nao. No rĩrĩ, cinengerei nĩguo cinenganĩriei nĩguo irutwo cia gũthondeka nyũmba ĩyo kũndũ kũrĩa gũtharũkĩte. Nao athĩnjĩri Ngai magĩtĩkĩra gũtiga gũcoka kũhothithia mbia ingĩ harĩ andũ acio arĩ ho,
ona magĩtiga gũthondekithia nyũmba ĩyo kũrĩa gũtharũkĩte o ene. No rĩrĩ, Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai akĩoya ithandũkũ akĩrĩtũra ihoro hengero-inĩ yarĩo, akĩrĩiga mwena-inĩ wa kĩgongona, o mwena wa ũrĩo mũndũ agĩtonya nyũmba ya Jehova. Na athĩnjĩri Ngai arĩa maikaragia mũrango wa nyũmba magĩcoka gũikia ho mbia ciothe iria ciatwaragwo nyũmba ya Jehova. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa kuonwo atĩ he mbia nyingĩ ithandũkũ-inĩ-rĩ, mwandĩki marũa wa mũthamaki ona mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mũgathiĩ kũu, nao magacioha ciothe, magacoka magatara mbia icio mona nyũmba ya Jehova. Nao marĩkia gũthima mbia icio, magacinengera aruti wĩra wakuo, o arĩa marĩ arori a nyũmba ya Jehova. Nao andũ acio magacinengera atharamara ona bundi arĩa angĩ, o andũ arĩa marutaga wĩra wa gũthondeka nyũmba ĩyo ya Jehova, ona aki na mahiga, ona enji amo, ona magacinenganĩra cia kũgũra mbaũ, ona mahiga maicũhie ma gũthondeka kũndũ kũrĩa nyũmba ĩyo ya Jehova yatharũkĩte, ona cia kũgũra indo iria ingĩ ciothe ciabataranĩirie cia gũthondeka nyũmba ĩyo ĩgĩcokererio. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa mbia icio ciatwaragwo nyũmba ya Jehova-rĩ, itigana kũrutĩrwo kĩndũ ona kĩmwe gĩa ikombe cia betha, ona kana tũmĩhato twa mũrari wa ndambĩ, ona kana mbakũri, kana tũrumbeta, kana kĩndũ ona kĩ gĩa thahabu kana kĩa betha, nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ya Jehova. Nĩ ũndũ mbia icio cianengerirwo andũ arĩa marutaga wĩra ũcio, nao magĩgĩcokereria nyũmba ya Jehova nacio. Ona ningĩ-rĩ, matigana kũrĩkanĩra na andũ arĩa manengereirio mbia icio cia kũhe andũ a wĩra, nĩ ũndũ arutithia a wĩra nĩ mehokekete. Ngai arathime kiugo gĩake. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Atũmwo kana Acts 5 kuma 1 nginya 11. No rĩrĩ, mũndũ wetagwo Anania mena mũtumia wake Safira nĩendirie gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo, agĩtigĩria mbia imwe cia iria kĩoimĩte, agĩtwara imwe agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire, nake mũtumia agĩkorwo nĩ amenyete ũhoro ũcio. Nowe Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Anania, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Saitani nĩguo ũhenie Roho Mũtheru, na wĩtigĩre mbia imwe cia iria gĩthaka kiumĩte? Rĩrĩa kĩraikaire oro ũguo-rĩ, githĩ gĩikarĩire kĩrĩ o gĩaku, ona kĩarĩkia kwendio-rĩ, githĩ mbia iria kĩroimĩte itirakĩrĩ o ciaku? Wĩke ũrĩa ũkwenda nacio. Atĩrĩ, wĩcirĩtie ũhoro ũyũ na ngoro yaku atĩa? Ti mũndũ wa kĩhenia, no nĩ Ngai. Nake Anania aigua ciugo icio akiuga thĩ agĩtuĩkana, akĩgwa thĩ agĩtuĩkana. Nao andũ othe arĩa maiguire ũhoro ũcio-rĩ, magĩkĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Nao anake magĩũkĩra makĩmũthaya na tama, makĩmumia nja, makĩmũthika. Na rĩrĩ, ihinda ta rĩa thaa 3 rĩathira-rĩ, mũtumia wake agĩtonya ho atoĩ ũrĩa gwekĩtwo. Nake Petero akĩmũũria atĩrĩ, ta njĩra kana mbia icio nocio mũrendirie gĩthaka?
Nake akiuga, ĩĩ nocio. Nake Petero agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire mũrĩkanĩre inyuerĩ atĩ mũgerie Roho wa Mwathani? One makinya ma arĩa mathika mũthuriguo marĩ o hau mũromo-inĩ, nao nĩmegũkiumia nja o nawe. Nake mũtumia ũcio akĩgũa thĩ kahinda o kau magũrũ-inĩ make agĩtuĩkana. Nao anake magĩtonya makĩmũkora akuĩte, makĩmumia nja, makĩmũthika hakuhĩ na mũthuriwe. Naguo kanitha wothe ona andũ othe arĩa maiguire maũndũ macio-rĩ, magĩkĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Kiugo kĩa Ngai kĩroho. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Maureen Gĩcero. Nĩ wega nĩ ũndũ wacio matũthomera, nĩ matũthomera wega mũno, na ngũcia nĩ twakĩigua ũrĩa Ngai aratwĩra thĩinĩ wa mathomo make. Kuma hau nĩ tũkũina rwĩmbo namba 32 kĩbungo kĩmwe kĩu kĩa mbere nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Mwathani. Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũmbĩra ũtigĩire rĩetafuthaga mĩkuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo nderũĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona ĩwarĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo nderũĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mwathani aria hamwe na ithuĩ, no tũhe hinya wa kũigua mũgambo waku. Ndagĩka ici nini Mwathani ũgũtwarĩria, reke mũgambo waku ingĩre ngoro-inĩ citũ nĩgetha twathĩke nĩwe Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũrathima na kũgĩa hamwe na ithuĩ Mwathani mwega. Twarana hamwe na ithuĩ Kristo, we Ngai mwega na mwĩhokeku, thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Kei tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Samuel Gitonga, nĩ nyenda Mwathani kũhonokia, na ndĩrakena nĩ Mwathani kwa ihinda rĩa gũkana nĩgetha tũkorwo hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa PCA Mũkũyũ, na arĩa maratwĩrorera karibuni sana. Gũkũ nĩ Ebenezer Parish, Royal Presbytery, na congregation-inĩ itũ ya Mũkũyũ nĩ tũragoca Ngai, nĩ Mwathani mwega na nĩ Ngai ũtwendete. Na thank you mũno na arĩa tũkire na kwĩheana nĩgetha tũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ya ũmũthĩ.
na toria tũĩ thĩinĩ wa parish itũ twĩna makanitha mũgwanja, na koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaga kuona mũtungatĩri Sunday ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ harĩa twĩna mũtungata thĩinĩ wa congregations icio ingĩ, no Mwathani mwega nĩ ndĩmũhoyagĩra na nĩ ndĩ na ngethi cia first lady nĩ mwaciamũkĩra. Ngwenda tũhũthĩre ndagĩka nini mũno nĩgetha tũrĩrĩkĩrie na gĩathĩkĩrio cia Mwathani thĩinĩ wa Thimo 11 laini ya 3. Andũ arĩa arũngĩrĩru wĩkindĩru wao nĩ kuonia ũmonagĩrĩria njĩra, ĩndĩ arĩa mĩgarũka ũhong'oku wao nĩ wa kũmaninithia. Andũ arĩa arũngĩrĩru wĩkindĩru wao nĩ kuonia ũmonagĩrĩria njĩra, ĩndĩ arĩa mĩgarũka ũhong'oku wao nĩ wa kũmaninithia. Twĩna message njega Mwathani atũhete mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro gũkorwo twĩna ũrũngĩrĩru, gũkorwo tũrehokeku. Gĩkũyũ kĩrahũthĩra wĩkindĩru wao nĩ kuonia ũmonagĩrĩria njĩra, ĩndĩ arĩa mĩgarũka ũhong'oku wao nĩ wa kũmaninithia. Honesty, faithfulness, ũhoro wa gũkorwo tũrĩ andũ a ma, andũ maragia ũhoro wa ma, andũ matarĩ maheni ngoro-inĩ ciao, andũ ehokeku, andũ arũngĩrĩru, mũndũ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩkindĩru, mũndũ mwĩhokeku. Gĩkũyũ nĩ kĩrahũthĩra ciugo nyingĩ mũno, but gĩthũngũ nĩ kuga honest. Honesty, gũkorwo tũrĩ na wĩhokeku, tũrĩ na ũrũngĩrĩru na twĩkindĩrĩte wega thĩinĩ wa ũhoro wa ma. Na thĩinĩ wa message ĩno tũgĩtarĩria honesty nĩ kĩĩ, kana gũkorwo mũndũ nĩ mwĩkindĩru kana nĩ mũrũngĩrĩru, nĩ kuga mũndũ ũcio aragia ũhoro wa ma, endete ũhoro wa ma, mũndũ ũcio ndarĩ maheni kana wara, hũthĩre kiugo wara thĩinĩ wa kanua gake, thĩinĩ wa ciĩko ciake. Mũndũ ũcio no ehokerwo maũndũ kana nĩ mũndũ mwĩhokeku. Tũkĩgweta maũndũ manini makonainie na mũndũ ũcio mũrũngĩrĩru, nĩ mũndũ truthful, nĩ mũndũ wendete ũhoro wa ma na arũmagĩrĩra ũma. Number 2, nĩ mũndũ trustworthy, nĩ mũndũ wa kwĩhokeka, nĩ mũndũ mwĩhokeku, nĩ mũndũ ũngĩhokera ũndũ na wĩrĩgĩrĩre atĩ maũndũ marĩa ũmwĩhokeire nĩ makũgacĩra kana nĩ makwagĩrĩra. Ahingie ciĩranĩro iria eranĩire na akorwo erutĩire kũna nĩgetha ahingie kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Number 3, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũthiaga na ũtheri, they are transparent, accountable. Mũndũ ũtarĩ na maũndũ ehithagĩra, hĩndĩ ĩrĩa aragũthekia ndarakũmena na ngoro, ĩtiguo? Ũrĩa ũcio mũrigainie ũnjoyaga atĩa mũrie? Kũrĩ ũgũthekagia na kĩ? No ngoro ũngĩro aragũthekia. No mũndũ mũrũngĩrĩru, mũndũ honest, mũndũ mwĩkindĩru, mũndũ mwĩhokeku, mũndũ ũcio ndarauga ũhoro wake. Ngoro na kanua nĩ mũndũ wĩna ũma. Akwendera wega ngoro ona meciria-inĩ make na mũtũrĩre wake, ndarĩ ũhinga. And then nĩ mũndũ fair, nĩ mũndũ ũikaranagia na andũ na njĩra ĩrĩa njega, treating people with fairness and justice, gũikarania na andũ na gũtwarana nao ta ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũcio mũrũngĩrĩru nĩ aikaranagia na andũ na njĩra ĩrĩa njega. Ningĩ number 5, respectful, nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo kĩnene. An honest person, he treats others with respect and dignity. Nĩ amahete gĩtĩo na akamahe gĩtĩo kũringana na ũrĩa mahana, kuwapa heshima inavyotakikana. Mũndũ ũcio mũrũngĩrĩru nĩ aheaga andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Ningĩ nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku kana nĩ mũndũ mwĩhokeku. Wamwĩra eke ũndũ athingataga kũringana na ũrĩa athĩtwo nĩ mwene ũrĩa ũramũtongoria, kana hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwatha
tũgekaga kũringana na ũrĩa mwathani atwathĩte na watho wake. Ndirĩ na ihinda rĩa gũthoma rĩngĩ ũhoro wa rũgano rwa Anania na rũgano rũrĩa twathoma ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Nyongerere point igĩrĩ ũguo njuge, Ngai-rĩ endaga tũkorwo tũrĩ akindĩrĩku na tũrĩ hokeku na tũrĩ andũ mena arũngĩrĩru. Ũguo nĩguo mwathani endaga. Andũ arĩa arũngĩrĩru, wĩkindĩru wao nĩ kuonia ũmonagĩrĩria njĩra. Ĩndĩ arĩa mĩgarũka, ũhong'oku wao nĩ kũmaninithia ũmanithagia. Bwana asifiwe. Angĩkorwo rĩ mũhonoku, ũguo nĩguo tũrũgamagĩrĩra ũhonokio witũ. Angĩkorwo rĩ mũkristiano, tũrũgamagĩrĩra ũkristiano witũ. Ũrũngĩrĩru witũ nĩguo tuonagĩrĩria njĩra. No kũhong'oka, tondũ kũrĩ andũ mahonokete, no angĩ nĩkĩ? Nĩ kũhong'oka. Itigo Gĩkũyũ kĩrauga, arĩa mĩgarũka, ũhong'oku wao nĩ kũmanithia ũmanithagia. Mwathani atũteithie gũkorwo tũrĩ honest, tũrĩ andũ arũngĩrĩru, andũ mekindĩrĩte wega, andũ mendete Kristo, andũ marũgamĩte wega wĩtĩkio-inĩ, na ũndũ ũcio ũgatũma twendeke mũno harĩ Ngai. Korwo Anania na Safira nĩ mamenyaga, ona indo icio matwaraga nyũmba-inĩ ya Ngai, korwo nĩ mamenyete ciarĩ o ciao mbere, na maheane tuta ũrĩa meranĩire, na ũrĩa matuĩte na ngoro matingĩakuire. No nĩ tondũ nĩ magire kwĩhokeka. Ona Peter aramũria, indo icio-rĩ, mĩgũnda ĩyo-rĩ, ithaka icio-rĩ, irarĩ o cianyu, nĩkĩ gĩgũtũma mũhenie Roho Mũtheru? Na nĩ tũĩ ũrĩa gwathire na mbere. Wacoka thĩinĩ wa ithoma rĩrĩ rĩa mbere, 2 Kings chapter number 12, ĩragweta ũhoro wa andũ marĩ ehokeku. Ona merwo matarĩ indo cia nyũmba ya Ngai, matiabatarire tũtware 2 Kings, no tũtware hau nĩgetha tuone hanini. I want to just summarize harĩa ngwenda kũrĩkia naho. Tũtware 2 Kings chapter 12, tũtware raini ya 15. Athamaki wa kerĩ 12 raini ya 15. They did not require an account from the men into whose hand they delivered that money to be paid to workmen, for they dealt faithfully. Ona ningĩ-rĩ, matigana kũrĩkanĩra na andũ arĩa manengereirio mbia icio cia kũhe andũ arĩa a wĩra, nĩ ũndũ arutithia a wĩra nĩ mehokekete. So faithfulness and honesty, maũndũ macio nĩ mahanaine. Andũ aya wathoma rũgano rũu wega, indo nĩ ciacokanagĩrĩrio nyũmba-inĩ ya Ngai, ta ũrĩa twĩkaga. Na wĩra warĩ wa repairing or rebuilding, gũthondeka kũrĩa gũthũkĩte. O ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩka, nĩ tũragũra itĩ, nĩ tũreka maũndũ mangĩ ma gũthakaria kanitha witũ, improvements, na maũndũ marĩa mangĩ PSC kana kamĩtĩ ya project, maũndũ marĩa tũtanyaga gwĩka, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthakaria nyũmba ĩno ya Ngai. Maũndũ macio marĩ kuo, na nĩ tũrona ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. No ũthome ithoma rĩu rĩngĩ, no one Jehoida ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũrĩa athondekire ithandũkũ, andũ mekagĩre mbeca ho. Koguo ũhoro ũyũ wa kũruta mbeca thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai warĩ o kuo ona tene. Bwana asifiwe. Na nĩ wega kwĩhokeka thĩinĩ wa kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha kĩ indo icio ihũthĩrwo gũtungata nyũmba ĩno theru, gũtungata nyũmba ya Ngai, tũgĩe na indo iria tũtarĩ nacio, na kũrĩa gũkũrĩte mũno gũgathondekwo rĩngĩ na motungata mangĩ ma nyũmba ya Ngai, athĩnjĩri Ngai, na maũndũ marĩa mangĩ marutagwo ma magongona ma nyũmba ya Ngai. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuga, rekei tũkorwo na wĩhokeku ũhoro-inĩ wa mbeca, ũhoro-inĩ wa mĩarĩrie, ũhoro-inĩ wa mĩikaranĩrie. Tũkorwo tũrĩ akindĩrĩku, andũ arũngĩrĩru, andũ matarĩ mĩgarũka, andũ matarĩ ahong'oku, tiguo, andũ mena ũhoro wa ma, honest people. Kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 korwo ũrĩ mwĩhokeku, kana nĩ gũikarania na family yaku, be honest, aria ũhoro wa ma, ndũkarie ũhoro wa maheni. Ona ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa biacara, please ruta biacara na ma. Okorwo nĩ kilo 5, nĩ kilo 5, ti kilo 4 na nuthu, tiguo.
okorwo nĩ waru bucket ũihũrĩtie nginya igaikaro rĩa cikaraga nĩ ũĩ haha gatagatĩ-inĩ maũndũ nĩ mega itiguo tondũ harĩ ũndũ ibangagwo itiguo kwanza arĩa maumĩte Kĩnangobu na nĩ a Mũkũyũ I mean all right I'm just saying harĩ ũndũ ibangagwo ũgeciria cihũrĩte na ndakwenda wĩĩkĩrĩre nĩwe ũgwĩkĩra kĩ ikũnia-inĩ kũu kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ kĩ korwo wĩna wĩhokeku be honest in your business no tuĩke honest kũrĩ mũthuri waku tuĩka honest kũrĩ mũtumia waku kũrĩ ciana be honest okorwo nĩ gũcokia change na maũndũ marĩa mangĩ just be honest be frank aria ma tiga kwaria maheni rĩu harĩ mũciĩ wa kendige no harĩ mũciĩ wambĩrĩirie na maheni andũ mambanĩrĩirie ũguo maheni right from the word go there was no honesty makĩambia mũciĩ wao no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ magĩũkire kanitha-inĩ makĩrira kana nĩ ũhoro wa mũciĩ kana nĩ mawĩra maitũ marĩa tũrutaga Ngai atũteithie gũkorwo na wĩhokeku kwaragia ũhoro wa ma no twĩhokekeke thĩinĩ wa maũndũ marĩa Mwathani atũhete no ũkorwo wĩ mwĩhokeku nĩ ũhoro wa mwĩrĩ waku ũhoro wa mũtũũrĩre waku ũhoro wa ũhonokio waku honesty faithfulness tũrĩ thĩinĩ wa thĩ na maũndũ maingĩ matarĩ mega no standard ĩrĩa Mwathani aratũheta Kristiano be honest so overcome corruption and fraud maũndũ mothe matarĩ mega tũtigane namo nĩ tũkwenda tũtonge na tũgĩe na indo no nĩ wega kũgacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wĩhokeku ũcio wĩkindĩrĩku ũcio wagĩrĩru ũcio nĩ ũtũmaga maũndũ maitũ mathiĩ wega na nĩ tũgĩaga na kĩrathimo Mwathani atũiguĩre tha na nĩgetha tũtũkie Kristo thĩinĩ wa wĩhokeku rekei tũhoe Mwathani tũteithie ta Kristiano gwĩkindĩra wega wĩtĩkio-inĩ kũrũgama wega thĩinĩ wa ũhoro wa ma twage ũndũ tũngĩcukĩrwo help us to be honest tukiruta mawĩra maitũ tuhe wĩhokeku Ngai tuhe kũrũngĩrĩra Mwathani na kũrĩa tũhĩtĩtie tũkahong'oka Mwathani ũtũiguĩre tha tũcokie njĩra-inĩ cia ũhoro wa ma na maũndũ mangĩ tũngĩkorwo twĩkĩte matarĩ mega ũtũrekere nĩguo tũragũthaitha tũteithie nĩgetha twathĩke nĩwe na kuma ũmũthĩ Jesũ tuhe mbegũ ya wĩhokeku tũteithie Mwathani gwathĩkaga nĩwe na kũrũmagĩrĩra ũhoro wa ma tweherie maũndũ mothe matarĩ mama tweherie maũndũ mothe marĩ ma maheni na nĩgetha tũtũkie Jesũ Kristo rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya Mĩkuru ya rika na irĩma cianegea Ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo nderũĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie ũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga
othe we ũikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ othe na meciria mao mothe makamenyekaga nĩwe. Gũtirĩ ũndũ wĩ hitho na ũmwe ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gũciĩkĩra Roho waku Mũtheru, na nĩgetha tũkwendage kũna tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩu andũ akwa tondũ nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, rekei twambe tũririkanie ũrĩa mũtũmwo Paul aringĩria andũ othe mathuthurie matanarĩa mũgate ũyũ na matananyua gĩkombe gĩkĩ. Tondũ ũcio twĩthuthurie ngoro ithu ene nĩgetha tũmenye kana twĩna rĩhia twaihũrĩire Ngai kana twaihũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũmwĩhĩtie, tukĩmenya kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ũremi ũrĩkũ iria ingĩthũkia ngwatanĩro tũkwenda kũgĩa na ithe witũ wa igũrũ na tũgĩe na ithu ene mũndũ na mũndũ. Na twarĩkia gwĩka ũguo tũthengere Ngai ithe witũ, tumbũre mehia maitũ, tũmũhoe na atuohere na tũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. O mũndũ witũ rekei tũthiĩ mbere ya Ngai twĩrire mehia maitũ, twĩre Mwathani atũrekere na tũiguĩre tha na tũthambie na thakame yake ya goro. Mwathani tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku tũkĩhokaga ũthingu witũ no makĩria tũkoka tha ciaku nyingĩ. Nĩ ũndũ ũcio etĩkĩra gũtũma tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwendema, tunyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, o iria ingĩtũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre o ta ũguo thĩinĩ witũ. Na rĩu rekei tũhingie mahoya maitũ na ciugo iria twatutirwo nĩ Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩcio cia gũtũigana, au tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa thitũhagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ngai ithe witũ, roria ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. We Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku Mũtheru tũtongorie tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo mahinda mothe na kũndũ guothe, na mwena ũtũire kuma tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩgũrũrio yothe ya igũrũ ĩtwĩre kũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra ĩgĩkũinagĩra ĩkiugaga gũthera rĩ, gũthera rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo Mwathani wa igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesu Kristo mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Tũgũthaitha tũnyihĩtie mũno tũkũrũkĩria Roho waku Mũtheru, nacio iheo icio tũhete ici tũigĩte mbere yaku, ũtũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre, na nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mbere wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, na nĩguo tũkĩiyũkia indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa, nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, na nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũra ta ũguo thĩinĩ witũ, nake arogocwo hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu nginya tene ona tene. Rĩu nĩ tũgũthiĩ gwĩka o ta ũrĩa Mwathani Jesu Kristo atuonire na agĩtwatha tũgeka, o tũkĩmũririkanaga, tondũ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra, akiuga kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Amen. Kwa wameya Jesu nĩathĩire aumo tharaba-inĩ nakĩe muoyo mwerũ thirĩ
Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Ningĩ no ta ũguo oire gĩkombe marĩkia kũrĩa akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩthĩ-inĩ wa thakame yakwa ikagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra na nĩgetha mũndirikanage. Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku no ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka gwĩhaka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Na rĩu thayũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Amen. Amen. Nĩtũkwenda arĩa marĩ agĩathĩkĩirwo cia Mwathani kũmũkaribisha, karibuni sana. Ona arĩa mamũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, karibuni sana. Tũgĩe na ngwatanĩro ya gĩathĩkĩirwo cia Mwathani. Praise and worship nĩ mũtũhe nyĩmbo cia gĩathĩ o tũgĩthiaga na mbere. Yanga kinya igũrũ niĩ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno ngumia ũrĩa wakwĩrĩire thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Ndũkega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu wa
nie mwene kae gũtirĩ kĩndũ kĩega ni ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri nĩyo gĩgĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩeni ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndinameya manene mũno ĩgĩthambio nĩ thakame maninwo nĩ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩeni ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu thirĩ wakwa nĩ mũrĩe na thakame ĩyo rĩu ndahota kũherwo meya mothe eni kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩeni ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu ndathengerera Ngai aite kũmaka amkũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩeni ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ tondũ wa thakame ĩyo nĩ kũgĩa hinya thũ cia ngoro
cinjĩra nĩgũcihota kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩeni ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuĩ ene nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo thogora. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesũ oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana. Ũrĩa wa gũtoorania we nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatooranirie na ngĩikarania na awa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Rekei tũrĩkie na mahoya. Ngai witũ, we menyithanĩtie ũtugi waku na wendani waku harĩ andũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na nĩwe watũheirio maroho-inĩ maitũ a metheni na ũtheru. Tũgũcokeria ngatho tondũ wa thayũ na tũikarania nawe na ngwatanĩro gĩathĩ-inĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani witũ. Twakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũtũmĩte ũiguano witũ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte. Ũgwata ũiguano ũrĩa twĩnaguo na andũ a kwĩhokeku othe arĩa me gũkũ thĩ, ona ningĩ ũngano wothe warĩ a kũrĩa kanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtoorania na rĩu ũrohagia ũrĩ kũu igũrũ. Amũkĩra ngatho ici twakũhe, ningĩ rĩrĩa tũranota kũgatha ta ũrĩa kwagĩrĩire ũtungati-inĩ ũyũ mũtheru tuma naguo, ũtuohere nĩ ũndũ waho. Na rĩu twakũhoya tuge rĩngĩ na wega waku, tũtũũre tũiguithanĩtie nawe, ũtũme wĩtĩkio na wathĩkio na wendani cingĩ thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũgũtungatagĩre tũrĩa kwĩhokeka matukũ mothe marĩa tũgũtũũra muoyo. Amu nĩ twakũrutĩra rĩngĩ haha nginya mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ irutithagio wĩra nĩwe o ta ũrĩa ũngĩenda ũtungati-inĩ ũyũ waku. Tũhanane na Jesũ Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe, twĩkagĩre hinya tũhotage magerio na tũrũage na ũru wothe tũũmĩrĩirie, na ũtwĩkĩre kĩyo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega. Na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira, ũgatũtwara tondũ wa tha ciaku irĩ ningĩ ũrĩ bata makĩria ũthamaki-inĩ wa Mwathani Jesũ Kristo, na kĩrogoco hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Na rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaranagia hamwe na inyuĩ na gĩtũũranagia hamwe na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na mawĩra-inĩ manyu rĩu nginya tene ona tene. Amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twakinya tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake, na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwarĩria mũtungatĩri atũririkanie gũkorwo tũrĩ andũ ehokeku. Rekei tũthiĩ na mbere kwĩhoera na tũhoe atĩ tũikare tũrĩ andũ a kwĩhokeka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na maũndũ marĩa mothe tũreka. Na tũtikarore thaa mũno, nĩ muona maũndũ maima maingĩ na no nginya mũtungatĩri angĩamahingia, tondũ hihi gũkũ akoneka after about 5 Sundays or so. Koguo tũgagĩkirĩrĩria rĩrĩa oneka ona maũndũ maingĩha. Kuma hau nĩ twaheo kĩrathimo, koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ, na gĩthomo gitũ nĩ gĩakinya mũthia, na niĩ ngũtongoragia nĩ Antony Gĩthũ wa Kamũra, na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ tondũ nĩ ahonoketie nginya rĩu. Nĩ tũgũcokia ibuku vestry na indo cia kĩgongona na gũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũrĩa tũkũinaga namba 32 kĩbungo gĩa kerĩ 32. Mekuru ya rika na irema cioneneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo, teruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka
ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha Ngai nĩathũmbĩotha muoyo kĩyũkirĩrĩria ũrĩa ĩtanenũrũ na ũhengo ya wĩtĩkio ndũrĩ kĩkĩrĩ nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianenea ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianene niĩ ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma